magũkunĩka kana magũkorwo makĩhanĩka weekend ĩno, kuona atĩ ngarangano cia National Super League nĩ igĩkorwo igĩinĩkĩrĩra na team igĩrĩ iria igĩkorwo ikĩhotana kana ikĩginyanĩra gĩkombe gĩkĩ nĩ team ya Murang'a Seal na team ya Shabana. Na kwa hĩndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, andũ magwĩtwo kana hihi ateng'eri a gũkũ bũrũri-inĩ onao magĩkorwo makĩrutanĩria gũkorwo makĩgata tigiti wao gũthiĩ kũrĩa mwena wa Budapest. Na ũmũthĩ rũcinĩ ningĩ, bengi ya Standard Chartered onayo nĩ ĩkorirwo kũguũria ũhoro wĩgiĩ ngarangano yao ĩrĩa ĩragĩtwo Nairobi Standard Chartered Marathon. Mau no mamwe wa marĩa ngĩgũkũharĩrĩirie, nĩngũharĩrĩirie maũndũ maingĩ maingĩ. Twaranĩrie mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, mwena wakwa nĩ wa ũkorwo ũkĩnjũria kĩ kana hihi ngorwo ngĩkũria kĩũria nĩ kĩnene nĩ atĩ hihi team, tondũ hihi team ya Ernest kana hihi team ya Murang'a Seal na Shabana nĩ magĩkorwo magĩthiĩ mwena wa KPA, hihi rĩ magũkorwo katia team ya Shabana na team ya Murang'a Seal nĩ magĩkorwo kana nĩ magũthiĩ ngathĩ-inĩ ya ngarangano cia Kenya Premier League, hihi magĩkorwo magĩka atĩa kĩmera gĩũkĩte, kuona atĩ nĩ magĩkorwo makĩambatĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa ũmũthĩ. Rĩu tũkorwo tũkĩingĩra marĩa kana hihi ngorwo kana ngĩkũmenyithia marĩa matũikoretwo tũgĩkũharĩrĩria, na tũkĩambĩrĩria tũrike nginya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ngarangano iria irathiĩ na mbere kuo nĩ ngarangano cia ihenya kana ngarangano cia athletics iria ikoragwo kana hihi bendera kana bũrũri wa Kenya ũgĩkorwo ũkĩrora nĩ team ĩrĩkũ yagĩkorwo ĩgĩthiĩ kũmarora kũrĩa mwena wa Budapest. Na kwa ihinda rĩrĩ arĩa magĩkoretwo makĩrwo kana magĩkorwo makĩgwatĩra tigiti wao nĩ mũthaki ta Faith Kipyegon, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ aregwatĩire tigiti wa mita 5000. Mũndũ gwĩtwo Mary Moraa onake nĩ agĩkorirwo akĩgwatĩra tigiti wa mita 400, mita 5000. Mwena wa arũme, mũndũ gwĩtwo Jacob Kiprop nĩ agĩkorwo akĩgwatĩra, mũndũ gwĩtwo Daniel Simiyu, mũndũ gwĩtwo Cornelius Kemboi, mita 400 mwena wa arũme, Boniface Ontuga, mũndũ gwĩtwo Kennedy Kimeu na mũndũ gwĩtwo Zablon Ekel onake nĩ mekoretwo makĩgwatĩra tigiti. Ĩno nĩ mita 400. Mwena wa 10,000, Irene Kimau, kana mwena wa airĩtu, Irene Kimeis nĩ agĩkorwo akĩgwatĩra tigiti, mũndũ gwĩtwo Agnes Jebet na mũndũ gwĩtwo Relin Angole na ĩkorwo onake akĩgwatĩra tigiti. Hihi mwerekeri wakwa na ĩkorwo agĩkuonia ũrĩa maũndũ maragĩkorwo makĩhanĩka kũu kĩharo-inĩ. Official time. Kuna watatu hapa. Kumbuka mwenzangu kufuzu ni dakika 14 sekunde 57. Mambo sawa. Kunishikia mic. Mambo hapa ni moto kweli kweli. Kama pasi. The next event will be You have seen the results of the first event of the day. You have the 5,000 meters women, and of course, Faith has won, and that's what we were expecting. The possibility of her doubling is what we were thinking, so that she can run the 1500 and the 5,000 meters. We have the 10,000 meters men also, where Kimeli is also in very good shape, and he had qualified. Ebenyo, the same thing. So we are optimistic that we are going to have a strong team, although going by the results from other athletes from other parts of the world, it's going to be a very tough competition. But I'm sure that our athletes, normally Kenyans, do very well during a very competitive environment. Si friendly vile because ni baridi. Then imekuwa nzuri, it's good. At least Kukimbia na Faith is a great motivation to me. Na tũrĩ ahanyũki tũrore mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon kũrĩa aragĩkorirwo agĩtugwo na ngoga ya andĩki a mohoro kana nĩyo etagwo SJack Awards. Aragĩkorirwo agĩtugwo mũthaki na hihi mũthaki mwega mweri-inĩ wa gatandatũ. Ũũ nĩ thutha wa Faith Kipyegon gũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega, gũkorwo agĩbunja rekondi igĩrĩ handũ-inĩ wiki ĩmwe. Abunjire rekondi ya mita 500,000 na ningĩ agĩbunja kana agĩbunja rekondi ya mita 1500. Ici nĩ ngarangana-inĩ cia Diamond League. Tũkorwo tũkĩamũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon na ũrĩa aragĩkorirwo akiuga ngarangana kana hihi ngoga-inĩ ici cia SJack Awards. So grateful and happy, and it has motivated me a lot. As I said last time, when I was getting washing machine, I used my work to wash my training tracksuit, and this I said it has helped me retain my nails in a beautiful way, and yeah. And thank you to SJack team and also LG team. We head to the World Championship, Budapest, and I hope for the best as I'm traveling for the trials tomorrow in Nairobi, Nyayo, and I hope for the best to defend my title in Budapest and see what's still in store for this year. Here today to award Faith Kipyegon for our June Sports Journalist of the Month award. She was exceptional, breaking 2 records in 1 week. You all know that. So she beat Carl Tundo and Makrey Kimathi. Na tukieherera icio ciĩgiĩ ahenyũki tũthiĩ nginya mũbira-inĩ wa gonya kũrĩa mbĩtĩka iria ikoretwo igĩtanywo gũthakwo wikendi ĩno nĩ ngarangano cia arĩa makĩrĩ thĩ wa mĩaka 20 na kũrĩa kana hihi nyabara wa team ĩno Curtis Olago na ikoretwo akiuga arĩa magĩkorwo magĩthaka arĩa nĩ imwana 28 na kwa ihinda rĩrĩ timu ya bũrũri wa Kenya magĩkĩrĩtwo hamwe na gĩkundi gĩa Samoa, China na Spain na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Olago nĩ agĩkoretwo agĩokio kana hihi nĩũrĩtie andũ maikorwo magĩthiĩ kũihũria kĩharo kĩa Nyayo National Stadium. Tumejitayarisha vyema. We've put in quite some work. I mean, got some coaches who have come to help. Coach Labib from the Storm has just come to help. Coach Carlos, over my colleague at Simba's, also come to help the set pieces. I mean, we put the boys under a lot of rigorous work. I mean, and we know it's going to pay off. I mean, a few new faces just to combat what you're going to face, because you know what you're going to face in terms of physicality and skill level. So we're just being new guys in just to combat that physicality and all that. But all in all, we keep the same flavor, the Kenyan flavor of game, of playing style, and we know we are going to do. We know we are going to do well. Na kuma gũkũ metha-inĩ ya metameta tũkũria macambĩki maitũ mathiĩ makaihũrie Nyayo. Tũthiĩ tũkaugĩrĩria imwe cia bũrũri wa Kenya kuona atĩ nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ kuma rĩrĩa cia 7 magĩkorirwo makĩrutwo ngarangano-inĩ cia World Rugby. Ũguo nĩ kuga atĩ imwe ici cia thĩ wa mĩaka 20 nĩcio nĩ cigũkorwo igĩtũteithia. Ũngĩkorwo wĩ mwena wa Nairobi kana hihi o kũrĩa guothe ũrĩ na wĩ cambĩki mũno wa metameta na wĩ cambĩki wa mũbira wa gonya, tũthiĩ tũkaihũrie Nyayo. Na tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonya kĩgiĩ Driftwood na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ igongona rĩa kũrugia mbĩtĩka ici nĩrĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa gũkoretwo gũgĩtiga kana hihi gũkĩneanwo indo cia gũthaka mũbira ũyũ na kwa ihinda ningĩ nĩmagĩkorirwo makĩhũrwo njeki na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Oho ningĩ mbĩtĩka ici igũkorwo igĩthakĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Mombasa has always been your host here at Mombasa Sports Club, and this year round we are promising you a lot of competitive rugby. Of course, we're having two tiers of the two divisions. We have Division 1 and Division 2, and all the teams will be coming down here from Kenya, all over the country. Of course, the first leg was in Kisumu. Now this is the second leg, which is held here in Mombasa. As far as what you should expect, of course, we've lined up quite some entertaining activities. Of course, the games will start from 8 a.m. in the morning all the way to 5 p.m. Each side will have 16 teams participating, so it's a full package. The place will be very busy with all these teams being around here. Present Mombasa with up to 1 million shillings to just help support the tournament. To be able to have quality gameplay, I also adding the players. So in both Division 1 and Division 2, I think it's for the first time we are seeing both team winners of the two divisions being awarded. So for Division 1 alone, we award a prize money totaling to 175,000. That is for number 1, 2 and 3. 1 getting 100,000, 50 for the second position and 25 position. Na mbere meharĩria ma mbĩtĩka cia nduthi kĩreka rĩa gatano na mbĩtie harĩa matanyĩtwo kwa kana hihi matanyĩtwo kwambia weekend ĩno mwena wa Vipingo Ridge nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru kũringana na mũhanyũki wa Mo Barclay na nĩema kana hihi magĩkorwo makĩhĩtahĩtana mweri ũkĩte mwena wa Cape Town gũkũ nĩ bũrũri wa Afrika ya irathĩro. A safe race. Come and have a look and support young people in riding. Yeah, we're all for safety in motorcycling, and this is why we have a federation to make sure riders of all ages appreciate the how to protect them. Na tukiehereria icio cia mbĩtĩka cia gonya tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Malkia Strikers kana mbĩtĩka cia volleyball kũrĩa tigia kana hihi kambuni ya kamari gũkũ bũrũri-inĩ ya Mozzart Bet maraikorirwo makĩhokana makĩhũra njeki Malkia Strikers na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 15. O rĩrĩ Malkia Strikers marathiĩ bũrũri wa Morocco gũkorwo makĩharĩria gũkorwo magĩthaka ngano cia gĩtarũ kĩa Afrika ona ningĩ maikorwo magĩthima hinya na mabũrũri mangĩ. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ya ũrĩa Malkia Strikers maraikorirwo magĩtugwo na ũrĩa mũnene wa Mozzart Bet araikorwo akĩmoria na akĩmera. Akiaria igo kunenganira kimanjika wa kambuni ĩno Mozzart Bet Sasha Kenel augĩte marĩcemba gũkorwo makĩerũhia kandarathi yao na Malkia Strikers kũrĩa augĩte nĩ gĩkeno kĩao kũhũra njeki mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ. Renewal of the contract, we renewed for additional 1.5 year, and the worth of this contract is 1.5 million Kenyan shillings, which is like 15 million Kenyan shillings, which we believe that it will help to this long journey for Malkia Strikers women's national volleyball team. They have so many important competition for them, as well as this African Cup, which we heard that they lost 3 games consecutive from Cameroon. And of course, this contract comes as a motivation to them, and we will do, as a sponsor, we will do our best to motivate them. Nyabara wa team ĩno Paul Bitok nĩacokeirie Mozzart ngatho nĩ kweciria thutha wa gũikara mĩaka 3 matakũhũrwo njeki kĩeca nĩ kambuni oro yothe. Oho Bitok nĩongereire atĩ athaki amwe a hau gabere matinahota gũkorwo magĩcoka skundi-inĩ ĩno ya mũico o rĩrĩ ĩtĩtie ciumia 2. Thank Mozzart Bet for giving us this sponsorship. This is one of the sponsors that have, stand to be with the Kenya Volleyball Federation, and has come at the right time when we don't have any sponsor. We faced some few challenges, few years in Brazil and World Championship without good sponsorship. So I believe that what we have received today will boost the morale of the team, and it will give us more in these remaining days for the training. The training started 2 weeks ago, and we had 20 players. It was very competitive on the side of different positions of the players, and we dropped 4 being ready for the trip, which is starting on this Friday. And I can tell you that the competition between the players is very, very tough. Most of the players who came from school last already are fighting for the top position. In they want to be in the first six. We had Mba Veronica now coming a few years ago and now playing professional. Captain wa team ĩno Timim augĩte kandarathi ĩno nĩ ĩhete athaki mayũ ma gũthiĩ na mbere gũthaka. Oho nĩranĩire gũkorwo magĩkwega gĩkombe-inĩ gĩa gĩtarũ kĩa Afrika gĩa gwĩthima hinya bũrũri-inĩ wa Faranja. Kama captain wa Malkia Strikers, ni boost kubwa sana kwa team kwa sababu unapata most of the time hatuna like sponsors and then allowances. Unapata Mozzart akikuja hivi kuna ile ka moral kidogo inaenda juu. Last year walikuja the same time, tulikuwa hatuna anything. But now I want to say thank you so much Mozzart for coming on board and helping Malkia Strikers. Anajua hata tukienda mazoezi saa 8, mazoezi haitakuwa kama ya kawaida, itakuwa a bit ana ile power. Agĩribotera Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Na tũgaicokeria team kana kambuni ya tikira kunyita mbaru kana hihi kunyita kuhura njeki ata team ya Malkia Strikers. Na tugithie na mbere tuingire ngarangano-inĩ cia ngundi kuria thirikari nĩ yũrĩtio yũke na mũtaratara mwega wa kwĩrĩra athaki ao mbĩtĩka-inĩ itiganĩte thutha wa athaki aingĩ kũingĩra mathĩna-inĩ, hihi kũingĩra mathĩna-inĩ ta ũrĩa ngũgĩkorwo kana hihi ngĩgũcorera riboti ya mũthaki ngundi ũmwe wĩgatũ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa ahotanire ngara kana hihi ahotanire ngũga nyingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ araikara thĩna-inĩ. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Tungeomba serikali ana coach Laikipia Boxing Club, na hiyo ni kujitolea tu. Tungeomba county kama inaweza msupport. Neretana rĩkĩtio nĩ aikari kuma kaunti ya Laikipia thutha wa mũthaki ngundi ngũthi kuma gũkũ gũkorwo agĩikara mũtũrĩre wa thĩna gĩcagi-inĩ kĩa Majengo mwena wa Nanyuki. Abdulrahman Ramadhan kana ũrĩa onanagio Kapsi arĩ mũthaki ngundi na mũhotani wa Olympic iria ciaikorirwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Canada mĩaka ya 1990 kũrĩa arĩ na ngũga nyingĩ cia kuonania, ĩndĩ hatirĩ kĩndũ gĩa gũkũngũĩra kũrĩa augĩte nĩ kũrekererio nĩ thirikari. Nimezaliwa Majengo, hata kulelewa nimelelewa Majengo, hata mchezo wangu unaona ya boxing nimeanzia hapa Majengo. Kwa ihinda rĩrĩ arutaga wĩra wa ũrangĩri na kũrĩa eriraga mũno gũkorwo akĩingĩra mbĩtĩka-inĩ ici cia ngundi thutha wake gũtanya gũikara wega thutha wa gũkuruhanio ngarangano-inĩ icio. Kapsi nĩararirikana mabũrũri marĩa acerete na kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya na ngoga iria arete. Arata ake na andũ ake a nyũmba nĩ makoragwo makĩrira ũhoro ũyũ na kuona atĩ nĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ mbeũ njĩthĩ kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ici, na oho nĩ makoria thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkorwo makĩhe Kapsi wĩra mwegega. So nadhani ni jambo ambalo linavunja moyo kulingana na venye yale mambo amepitia, manake angekuwa ametambulika tu na kuna angalau nchi ingekuwa imemfanyia kitu. Akipewa hiyo kibarua kama ni ya kufunza ngumi, nadhani atakuwa ndio mtu bora zaidi kufanya shughuli kama ile. Hata kama tu ni maadi tu atawekwa tu akuwe na, kama ni venye tu amesema hapo social hall, akuwe anafanya hiyo shughuli, tunadhani itakuwa ni jambo busara. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Na tukagĩtanya atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩruta kana hihi nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũndũ ũcio, na ningĩ gũkorwo ĩkĩrora kana hihi ona arĩa othe manakorwo makĩrirũkia bendera ya Kenya kũndũ kũna Magũkorwo makĩrorwo na njĩra njega. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ, riboti ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Caspo nĩ ĩkorwo ĩkĩhe kanya ga kũhũmũka. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ wa Mbui Njaũ na mwena wa Mũthingi TV. Na ũririkane kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ hihi rĩ, tondũ timu ya Shabana na timu ya Murang'a Seal nĩ magĩkorwo makĩambatĩra ngathĩ-inĩ ya Kenya Premier League, hihi nĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩtanya kĩmera gĩũkĩte? Tũhũmũke nĩ cokereria. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Ngĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Kĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgũtũma Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Kĩroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa ni kwiyuma hamwe na mumo wa Ngai na ino ndikwenda muno. Lord, I lift your name on high. Na nĩ twacokereria. Ĩno nĩ metameta ya mathako nĩ ĩrĩa kwangetika wa Mbui wa Njaũ. Atũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, mwena wakwa nĩ wa Mbui Njaũ. Na ndũkaria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ hihi Shabana na Murang'a Seal marĩkia kwambatĩra ngathĩ-inĩ ya Kenya Premier League, hihi rĩ magũikorwo magĩka atĩa? Mũthingi TV na mwena wakwa nĩ wa Mbui Njaũ, ũkĩnjĩra hihi magũgĩkorwo magĩka atĩa. Na ndũkariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngarangano ya kana hihi ngarangano cia mũico cia ikereka rĩa 2022 2023 ciraikorwo igĩthiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere, tũrĩ mbĩtĩka-inĩ cia ngundi, mũthaki wa mbĩtĩka cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ Daniel Wanyonyi nĩ eranĩire gũkorwo akĩrĩhĩria kuma kũrĩ mũruna wake mũndũ gwĩtwo Karima Mtukazi Madonga kuma bũrũri wa Tanzania, kuona atĩ nĩ ahũrirwo bangi mbĩtĩka ĩrĩa ĩrĩga Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Kenya ya KICC. Ngarangano ĩno ĩrĩa ĩharĩirio tarĩki 22 ĩtanyĩtwo kũhanĩka mwena wa Sarit Center gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kulingana na hii biashara ya ndondi, mimi ni professional na naelewa, nasikia mwili sahi iko katika form, ile rust ilikuwa imeisha, na nikiangalia ile pigano nikicheza na Mganda ilikuwa sawa, hiyo inaonyesha ni peak, rust imeisha. Uliona hatukupita hata sekunde 30, nadhani ilikuwa sekunde 38 pale Kasarani. Mpinzani wangu uloji nilimchukua haraka sana. Hiyo ni kuonesha Wanyonyi nimerudi katika form na mambo ya rust. Na tayari kwenda kwa ushindi. Kuna wa baina ya Mandonga na mimi. Mazoezi iko sawa na niko tayari kwa hiyo pigano. Hata ukiangalia sasa hii hapa tuko gym, na hii ndio gym yangu. Maandalizi iko sawa. Hata ukiniangalia niko katika shape na niko tayari kwa hilo pigano tarehe 22 pale Sarit Center. Naambia mashabiki wote wakuje kwa wingi. Ushindi ni wetu. Na nawaahidi ni KU. Round hii ni KU. Kuna mambo juu tukileta mambo na pesa ataleta excuse, na excuse ndio hatutaki. Na tugitigana na icio ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mandonga na mũruna wake ũgwĩtwo Wanyonyi, aturike nginya kaunti-inĩ ya Nyahururu kũrĩa cukuru cia kaunti ya Laikipia nĩ irathiĩ na mbere gũkorwo makĩhotana kana magĩcindana mbĩtĩka-inĩ cia nyĩmbo iria ikĩharĩrĩirio kũu mwena wa Nyahururu. Na mbĩtĩka kana hihi macindano maya nĩ monete cukuru nyingĩ kana cukuru ngũrani gũkorwo ikĩnyitana kũu mwena wa Nyahururu, na kũrĩa kana hihi arĩa maikoretwo magĩthondeka mbĩtĩka ici maugĩte nĩ cia gũkorwo magĩkũria mathomo na ningĩ hihi gũkorwo makĩonania kana magĩkorwo makĩonania ũrĩa ndũrĩrĩ ngũrani cigĩkoragwo cigĩikara na ũrĩa cigĩkoragwo cigĩthiĩ na mbere gũtwara maica mao na mbere. Today we are having county festivals where you have all the 6 sub-counties that form Laikipia competing at county level. We have a number of items from 30 pieces, dances, and they are aimed at achieving the national goals of education. Really appreciate all the organizations that have supported us to ensure that we are able to run these activities, and we hope to continue up to tomorrow. That's when we are going to end the activity. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia tũrĩ nginya kũrĩa kaunti ya Tharaka Nithi kũrĩa anyitĩte mĩngũrani nĩ metio agũkorwo makĩhũra nje kana hihi magĩkorwo makĩhũra njeki taranda ngũrani ciana irĩ na mawathe nĩguo kũmateithia kũhota kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ningĩ kana ũno nĩ thutha wa gatandatũ Shamimo wa St Anselm Mururi Mixed and Boarding kaunti-inĩ kuonania wathe ti thutha wake kũnyita mbĩtĩka-inĩ ngũrani, na harĩa mwarimũ wake mũnene wa cukuru yake Doris Mutai augĩte mũrutwo ũyũ akoragwo agĩka wega mathomo-inĩ na maũndũ kana hihi maũndũ-inĩ ma mathako. Sa table tennis. Hata table tennis wameanza. Zainabu, I've said she is a blessing to our school, and what I'm going to advise other institutions, when they see such a talent, let them appreciate her. She is not liking to be how she is, because she does well, and we have in class she is doing very well, and everything she does herself, because we train her on how to do many things. We love her. Even pupils supported her in getting some of the materials. She is supported with some materials so that she can be able even to work well. And even there is the mentorship program and the counseling program we have, so she feels that she is very comfortable with us. So teachers are equal to the task of. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩu ningĩ tũrũge nginya kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa cukuru wa imwana wa Kakamega Boys nĩ makoretwo kana nĩ makoretwo makĩnyita itemi makorwo makĩnyita cukuru ngũrani ũgeni nĩguo mbĩtĩka cia macukuru ma secondary gũkorwo makĩhanĩka. Mwarimũ mũnene wa cukuru ya Kakamega Boys akoretwo akĩũria ma andũ mareke kana hihi arimũ mareke imwana cia thukuru iria mathomagĩra ikorwo igĩthaka ĩndĩ ti kũgũra andũ kuma nja gũkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Tumejiandaa kama shule ya Kakamega School kuhusika katika michezo hii. Tumeandaa viwanja, tumeandaa mahali ambapo watoto watakuwa wakilala, na tumejiandaa pia kwa mpangilio kujua ni nani atafanya nini. Wahusika katika mchezo wa kuanzia kesho watakuwa ni wanafunzi ambao wako shuleni. Nataka niseme kwamba tumekuwa na wakufunzi wazuri wale ambao wanaelewa tangia mwezi wa pili hao tulikuwa nao, hata wakati tumefunga shule hawakuenda nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunataka tuwasaidie wapate kufika kiwango. Na tũtigana na icio ciĩgiĩ ũgũri wa athaki kono tũririkane hau gabere kana hihi cukuru yanyu ndiĩ kana hihi nĩ mwagĩkoragwo mũkĩreherwo athaki ũkerwo ũyũ na mĩaka 18 no warora hena mĩaka 40 no sawa kana hihi principal wa Kakamega Boys na ikorirwo akiregana na ũhoro ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ bengi ya Standard Chartered nĩ makorirwo makĩrugũria ikereka rĩa 50 rĩa mahenya mao na kũrĩa mũkarai mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi akoretwo akana hihi akorirwo akĩũria andũ maikorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩyandĩkithia mahenya-inĩ maya marĩa magĩkorwo makĩhanĩka nĩ kaunti-inĩ ĩno ĩndĩ nĩ gũthuka na hihi nĩguo magĩkorwo magĩkũria kaunti ĩno ya Nairobi. Nĩ ihenya rĩnene na rĩega rĩrateithia bũrũri witũ na kaunti itũ ya Nairobi kũmenyeka na gũtũgĩra thĩinĩ wa thĩ yothe, na no njũrie andũ othe arĩa me gũkũ thĩinĩ wa Nairobi na arĩa ona me nja ya bũrũri moke nĩgetha mateng'ere gũkũ Nairobi. Nairobi nĩ tũrenda andũ makorwo magĩteithĩka na kũmenya ũrĩa mangĩikara na maica mega. Nĩ tũraigua nĩ marahanda mĩtĩ, nĩ tũraigua nĩ marateithia mbeũ njĩthĩ kũhota kwĩrĩra thĩinĩ wa mawĩra na thĩinĩ wa maũndũ marĩa makũhota kwandĩkwo na kũruta wĩra o enyewe. Kwoguo no njũrie andũ othe manyitanĩre na bengi ya Standard Chartered Bank magĩthondeka ihenya rĩrĩ rĩa Nairobi Marathon nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ mau na mbere. I've been doing this for the last 19 years. It's the testament to how far we've come. When I look at our partnership with Nairobi County and represented now by Njoroge Muchiri and all the other partners who made this possible. The first year, not more than 500 runners showed up. Last year, we had over 20,000 showing up. It's really special to celebrate 20 years. Nayo ngarangano ĩrĩa nene kana ya kerĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ngarangano ya National Super League nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩinĩkĩrĩra ũmũthĩ, na kũrĩa ngarangano imwe nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na timu iria ironana kĩongo gwa kĩongo nĩ timu ya Murang'a Seal na timu ya Shabana. Tũkorwo tũkĩamũkĩra hihi riboti ndikandikĩru ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ National Super League na ũrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra kana hihi tũgĩkorwo tũgĩgũthereria kana tũgĩkorwo tũgĩcorera mbica ũrĩa ngarangano ĩno ya NSL hihi timu ya Shabana ĩgĩkorwo ĩkĩhotana nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere na timu ya Murang'a Seal yakorwo ĩkĩhotana nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Mbĩtĩka cia National Super League arĩ mbĩtĩka iria citanyĩtwo gũkorwo ikĩinĩkĩrĩra weekend ĩno nĩ ciumbũrĩte maũndũ ngũrani kũrĩa team igĩrĩ nĩcio citanyĩtwo gũkorwo igĩtugwo, no ĩndĩ mbĩtĩka no nginya ĩkorwo na mũhotani. Team ya Shabana thutha wa gũthiĩ mwena wa Murang'a makĩinũka mekonotete thutha wao kũrĩmwo nĩ team ya Murang'a Seal na bao 2 makĩhura maithori na 1. Wikendi ĩno Shabana mangĩhotana ngarangano yao mahota gũtugwo ahotani, ũguo nĩ kuga Seals no nginya mahotwo ngarangano-inĩ yao kana maume draw, ĩndĩ Seals mangĩhotana no matugwo ahotani, na mbĩtĩka ici cierĩ cingĩtuĩka team cierĩ nĩ ciahotana mbĩtĩka-inĩ ciao nĩ kuga Seals marabatara kũhotana na makĩria ma bao 2. Wikendi ĩno maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ, Gusii magakorwo magĩtũngana timu ya Murang'a Seal, MCF matũngane na Migori Youth, Mwatate marũrane na timu ya Mara Sugar, Kibera Black Stars makorwo magĩcũgana na timu ya Kajiado Coast Stima, makanie na timu ya Asad Shabana nao makorwo makĩrĩmana na timu ya Kisumu All Stars, Naivas nao maikorwo makĩgũrana na gũkuana na timu ya Vihiga United. Mbĩtĩka ici cigakorwo irĩ mbĩtĩka cia mũthia kĩmera gĩkĩ gĩa 2022 2023. Maũndũ kwa ihinda rĩrĩ maikaire gĩthemba gĩkĩ, Shabana matongoretie na points 70, Seals magabuata na points 68, Migori Youth marũgamĩire namba 3 na points 59, namba 4 nĩ Mara Sugar na points 57, points 44 inyitĩtwo nĩ Naivas arĩa marũgamĩire namba 5. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Na ngathiĩ na mbere gũkũria hihi tondũ timu ya Shabana na timu ya Murang'a Seal maraikorwo nginya rĩa Kenya Premier League, hihi tũgũkorwo tũgĩtanya maũndũ marĩkũ na hihi werĩ ũraikorwo ũgĩcambĩkĩra timu ĩrĩkũ? Na tũthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Zedekiah Ziko Otieno ũrĩa ũrarĩ nyabara wa timu ya KCB nĩatanyĩtwo gũkorwo akĩehera kĩrabu gĩkĩ ũũ nĩ thutha wake gũtungata handũ-inĩ ha mĩaka 4. Ziko ũrĩa Ziko ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 54 nĩatanyĩtwo gũkorwo akĩehera kĩrabu gĩkĩ kuona atĩ ndaratanya gũkorwo akĩerũhia kandarathi yake. Ziko ningĩ anakorwo agĩtungatĩra timu ya Harambee Stars atanyabara wao. Na hihi tũgathiĩ na mbere kwendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Ziko atukanmwendithĩria hihi maũndũ mega kũrĩa agũikorwo agĩthiĩ kuona atĩ atungatĩte na kĩrabu gĩa KCB handũ-inĩ ha mĩaka 4. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nyambe ndore ũrĩa mũragĩkorwo mũkiuga kũrĩa mwena wa Facebook arĩo Mũthingi TV. Ndĩgĩkorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Kamau aragĩkorwo akiuga team ya Murang'a Seal nĩo maragĩkorwo kana hihi nĩo maragĩkorwo magĩkua gĩkombe. Niĩ ngauga may the best team win, na angĩkorwo hena team ndĩragĩkorwo ngĩnyita mbaru no ngauga may the best team win. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrĩha bill cigana ũna nĩ tũracokereria. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba, na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩ ũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩ ũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Ngĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV, arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Na nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Nĩ njĩtĩkaga Wambũi wa Njaũ kana wa Nyendo kanjĩta kairĩtu ka thako. Rĩu nĩ Saturday, nĩ twendaga gũikara twĩkeneire. Hihi tũthiĩ na mbere kũranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV na mwena wakwa nĩ Wambũi Njaũ. Na kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ team ya Shabana na team ya Murang'a Seal nĩ magĩkorwo makĩambatĩra kana nĩ magĩkorwo makĩambatĩrio ikereka nginya Kenya Premier League. Hihi tũtanye kĩ kuma kũrĩ o? Na ngũririkanie nĩ ngagĩkorwo ngĩkũrehera nyabara wa team ya Murang'a Seal mũndũ gwĩtwo Nyabera, nĩ tũgakorwo nake akorwo agĩtwĩra hihi ũrĩa imwana ciake iragĩkire na hihi nĩ maũndũ marĩkũ aragĩkoragwo agĩtanya kana nĩ maragĩkorirwo makĩhingia. Rĩu tũcoke o iharo-inĩ, tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa FKF na kũrĩa kĩama kĩrũgamagĩrĩra kaigi gũkũ bũrũri-inĩ gĩa Football Kenya Federation nĩ gĩthiĩte na mbere gũthomithia manyabara kũrĩa marakana hihi na kũrĩa mũrũgamĩrĩri wakĩo Nick Mwendwa augĩte manyabara kĩmera gĩũkĩte matirĩtĩkagĩrio gũthiĩ iharo-inĩ matarĩ na certificate gĩa kuma kĩama gĩa CAF. Couldn't ask our coaches to produce licensing they were not trained for. So we needed to train them first, and then we can ask for that licensing. I believe from this season, you need to have a B, because now 4 classes are gone, so you pick a coach from that pool of coaches. And from next season, 25, 26, I believe then we'll have A. Remember, the A license will be for 1 year. Your coach will be trained for a full year. This is how serious it is. It's a serious curriculum. And the beauty with coaching is that it remains with you for the rest of life. So we are doing this across the country, and the seriousness we have with this is that these are the people we depend on for many, many years to come. They will instruct other younger ones over their time, and we will continue like that to ensure that our country grows. There is no magic in football. We need young players to come through. They'll only come through when we have coaches. And you will see in this training there are also school teachers, because they are with kids every day. We want them to have the skills to train these kids, because that is where we have lacked for years. We need to have a system that is seamless, that continues to produce kids every year. I think to be in line with the football science, football technology, and some other emerging issues pertaining football, I think it's very, and I just want to thank FKF and technical team for organizing such a wonderful course, because it's a daily learning. Whenever you step into the field, you learn, and it will enlighten us, because remember, we have projection. Right now there is elite league coaching, of course, for the kids. And the most important thing is to teach them the right and to give them the right knowledge, both in terms of tactics and techniques and in terms of football science, you know. One kitu nanifurahisha, wasichana wanakuwa encouraged. Unajua msichana akiona a female coach hapo anakuwa encouraged, because most of the time tunawaambianga unaweza kosa kwenda pro kama footballer, lakini unaweza enda pro kama coach. Na sasa huyu mchezaji msichana akiniona hapa naonea wasichana wengine ma coaches, inawa encourage more, kwa sababu haitakuwa like a man's game. Hii ni all round. Msichana, mwanamke anza football vizuri, mwanaume anafanya the same thing. So at least naenda kuencourage mtoto mdogo as young as mtu wa 3-5 years mpaka kwa senior huko juu. Ukiangalia kwanza kama hii CAF B, hii sports science, na ukiangalia makocha wengi, yani hatujui anything. Huyu mtoto umempatilizia like 16 days and aka rest. Unaenda kufollow up nini anakula. So kuna a lot of things, kula nutrition, unaona. So mimi na encourage how ma female coach wakuje na wasikuwe na uoga. Kama like us being the two ladies kwa class, tunajita flowers, and it's a privilege kwa sababu tunapata encouragement. Wataona haya Coach Fatima, Coach Betty wako hapa, kumbe hata sisi wa lose hope. It's not easy, yes, na it's not to be an easy course, but tunajaza na tuvumilia na tunaweza hapa wewe na kama na tugitigana na icio ciĩgiĩ ũthomithia wa manyabara, team ya Kakamega Homeboys nĩ maamũkĩrirwo kana hihi ahotani a mbĩtĩka cia FKF Mozzart Bet nĩo Kakamega Homeboys nĩ maamũkĩrirwo mũciĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Gavana wa kaunti no Fernandes Barasa eranĩire yake mbere ekũnyitĩrĩra kĩrabu gĩkĩ hamwe na mbĩtĩka ingĩ. Na mimi nataka government ya Kakamega tutaendelea kumkono hii timu, na mimi kama shabiki number 1 wa Homeboys pia nitakuwa natembea na nyinyi kwa zile international matches. Kwa hii kiwanja nyazi ipandwe tena kwa upya. Nimeambia waziri lazima tufanye juu chini ili tumalize construction na hii kiwanja yetu. Na pia nimeongea na rais wetu akasema atatuunga mkono ili tumalize construction ya Buhungu International Stadium. Panga vizuri kama una mchango, kijaribu mchango, kijaribu za bwana kama, lakini najua wewe pia hii timu iko hivi, hata ukiambia huko timu yangu imechukua kikombe, tutaingia huko hapo tembea kwa hiyo tembea State House. Wajenga na ndege. Tunaona na kama inawezekana tutafute pesa ipatikane. Mimi najua mimi pesa hesabu nimesomea kuliko mimi. Na atũgĩthiĩ na mbere mbĩtĩka iria citanyĩtwo kwambia mwaka na hihi mweri ũkĩte nĩ mbĩtĩka cia ligi ndogo iria citanyĩtwo kuhanĩka kana gũthakĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri Grounds. Mbĩtĩka ici nĩ gũkorwo ikĩrehe timu ngũrani na timu kuma mabũrũri ma mabũrũri ma nanja marĩa magũkorwo makĩrũĩra gĩkombe gĩkĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra meharĩria ma ngarangoni ici cia ligi ndogo. Na atũgĩthiĩ na cia kagi iria cina nĩ itanyĩtwo kwambia na kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrũgamagĩrĩra kaigi gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa akoretwo akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru arĩa athaki othe maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtangana ngarangano-inĩ ici. Nake mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa nĩ na mbere kũmbĩtĩka arĩ ta njĩra ya gũkorwo akĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ. star girl who scored our in the finals of CECAFA and who was supposed to go to the World Cup and who will go to the World Cup. I don't know about going before boys, but I know they'll go to the World Cup. I want to say again that we are training coaches, many coaches as part of Chapa Dimba. We are training referees in this journey, and we are also picking the best players who will take part in our under 18 and under 20 as part of Chapa Dimba. So this is a real deal. The biggest of we have spent 1.5 billion since the company was started 20 years ago. And that will be the same spirit that we will adopt as we go on the journey of season 4 of Chapa Dimba. I'm very excited about the resumption of Safaricom Chapa Dimba. 6 years ago, we introduced Chapa Dimba to help nurture grow football talent at the grassroots level. We are the biggest supporter of community, and football is a big passion point for communities in Kenya. This is a national grassroots football tournament for young people between 16 and 20 by Safaricom in partnership with. We are looking forward to giving young footballers a platform to be seen and selected from the grassroots to the local and even international football clubs. We are committing 400 million shillings. Merĩ matatũ nginya kũrĩa gĩtarũ kĩa Rũraya kũrĩa ũrĩa warĩ nyabara wa kĩrabu kĩrahambataga ngarano cia Premier League Liverpool Steven Gerrard nĩatanyĩtwo gũthamĩra mwena wa Saudi Arabia thutha wake kwandĩkithio ta nyabara mwerũ wa kĩrabu kĩa Al Ettifaq. Nyabara ũyũ ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 43 akoretwo nja wa mbĩtĩka cia Kagĩ thutha wake kũbutwo nĩ timu ya Aston Villa mweri wa Oktoba mwaka mũhĩtũku. Na atũgĩthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Enrique nĩ agĩkorwo kana hihi nĩkoretwo akĩamũrwo ta nyabara mwerũ wa kĩrabu kĩa Paris Saint-Germain. Tũkorwo tũkĩamũkĩra hihi ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Luis Enrique. Mwambie amesema sawa. Anaweza na mau no mamwe wa maria tũgũragĩkorirwo tũkũmathĩra kiumia gĩkĩ korwo kĩona maũndũ ti marĩithie kũu iharo-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tu ngorwo ngĩthoma ya ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrugi Job arauga jeshi ya Laikipia ndiũĩ twagwĩrĩire kĩgerio ha mĩthako ĩkuo mĩingĩ no he mũndũ tũthakagĩra karata. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrugi Job kuona atĩ kana hihi mũndũ wanyu wa ngundi mũndũ ũgwĩtwo Kapo nĩagĩkorirwo nĩagĩkorwo kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Alex Chiko ũrauga uko tuned from Kiambu. Ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica Watire ũrauga from Dagoretti Market uko present. Mũndũ ũgwĩtwo John Peace tuned from Kiambu. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo John Peace. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chege nĩ ndĩragĩkorwo ngĩkura Yun Mwaura thengiũ mũno ũrauga tuned from Kasarani. Atĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Wambui wa Njaũ na mwena wa Mũthingi TV. No kwĩhirĩire ikereka rĩngĩ gĩkorwo na mũgeni ti mũgeni mũno maitho-inĩ korwo tũkĩ Ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ NSL nĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra mũno mũno, tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ NSL na mahĩtia marĩa magĩkorirwo makĩhanĩka kĩmera kĩu, na hihi timu ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩka wega na timu ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩrũa mũno no ndĩnagĩkorwo kũhota gũka haha igũrũ. Ningĩ gũkorwo tũgĩkora atĩ gĩkombe mũno Mozzart Bet, kuona atĩ team ya Tusker nĩ ĩkorirwo ĩkĩhũrwo nĩ team ya Kakamega Homeboys. Ningĩ nĩ tũgĩkorwo tũgĩkũrora ũgũri na wendia wa athaki kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria ngunde maĩ na ndĩhe bill cigana ũna, nĩ ndĩracokereria ngĩtuĩka Wambui wa Njaũ Kawanyendo kanjita, that sport girl. Right. Asante sana maridadi. दोनों डंडे का जोर दिखा Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Mudhigi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and direct ndani mwa Mudhigi TV ni kila siku ya Monday, It's a wasteland. Tuesday, And now I am the man who's going to break your family. Wednesday na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live and direct nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a date, keep the time ni kila siku mwendo wa saa nne nyakati za usiku usiku, Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Mudhigi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Asa, asa, asa. Ndarega, asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. To kũhagĩra riko na kũihũra. Nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Right. Asante sana maridadi. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday, papa kwa hapa live and director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dogo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta, keep the timer ni kila siku mwendo wa saa 4 nyakati za usiku siku Monday to Thursday, papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Right. Asante sana maridadi. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday, papa kwa hapa live and director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dogo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta, keep the timer ni kila siku mwendo wa saa 4 nyakati za usiku siku Monday to Thursday, papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ. Gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra, nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ? Mũrĩmi mũramati. Mũthingi bandĩraigua na kĩ Ngai tondũ ndirehe mũhahĩ. Miss Moha is not have clear, but ni sawa. Na nĩtwacokereria gũkũ kwa Mũthingi TV ĩrĩa kwagĩtĩka Wambũi wa Njaũ kana wanyenda ũkanjĩta The Sport Girl, na tũrĩa kũrĩa mwena wa Nyayo National Stadium kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ mbĩtĩka cia kũrora kana hihi tũgĩcaria team ya bũrũri wa Kenya athiĩ gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa mwena wa Budapest. Na kwa ihinda rĩrĩ mũrekeri wakwa aragĩkorwo akĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Robert Chacha akĩrĩ ciamba kana hihi arĩ kuo nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kwa ihinda rĩrĩ. Robert angĩkorwo nĩ ũragĩkorwo ũkĩnjigua, mwaro nĩ wakwa ihinda rĩrĩ. Safi kabisa boy, horo wako. Niko moja kwa moja katika uwanja wa Kasarani kama unavyosema, kwa hakika kwamba ni matayarisho ya kikosi cha timu ya taifa ya Chipu wanapojiandaa kwa mashindano ya kombe la dunia la chini umri wa miaka 20. Kama unavyoona kidogo tu nikusongee, mpiga picha wangu aweze kukuonyesha kile ambapo kinaendelea. Ni kwamba ni kikosi cha Kenya kinafanya mazoezi yake, angalau mazoezi ya mchana mchana tu, tayari kujinyoa kwa mashindano ambayo yanakuja ya chini ya umri wa miaka 20. Kumbuka kwamba katika kombe la Bathurst ambalo lilipita mwaka uliopita, Kenya iliweza kupigwa na mabingwa watetezi Zimbabwe, na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapa pia kwenye kikosi hicho kwa sasa wanapasha misuli. Hapo asubuhi waliweza kufanya mazoezi yao kabisa, wakaenda kwenye mapumziko, wamepata chakula cha mchana, hivyo basi wamerejea kwenye session ile ya mwisho kabisa ya siku kabla kwenda kuogelea. Hivyo basi hao ni chip tu. Nitakuwa nikiongea na baadhi ambao wanafunza kikosi hichi kwenye mashindano haya. Nimeweza kumbrag kidogo aweze kuongea na sisi tayari kwa mashindano haya. Boss, karibu sana. Tuanze na jina, alafu naona tayari mko tayari kwa mashindano. Bana, tuanze na jina. Kikosi vipi round hii? Bathurst tulipigwa kidogo tu kwa mdomo, tukatolewa na Zimbabwe. Round hii under 20 unaona aje kwenye mashindano ya dunia ya World Trophies ya rugby? Asante sana. Kwa majina ni Moto Williams. Mimi ndio Strength, Fitness and Conditioning Coach. Na tunashirikiana pamoja na ile technical bench kizima kinachoongozwa na head coach mwenyewe ama. Yeah, so hapo naona kwamba tuko kwenye mazoezi kidogo kujaribu kupasha misuli hapa kule, tukijitayarisha kwa mchuano ambao utakuwa unaanza takriban wiki moja ijayo. Kwa saa kama sasa hii tutakuwa tunamalizia mchezo wetu wa kwanza against Samoa. Yeah, tunajitayarisha vilivyo. Tunashukuru. Kwa course nimeweza kuona kwa mfano kama Chacha amekuwa kwa squad for long, sababu bado amekuwa kwenye Bathurst Cup. Kwa hiyo wacheze kama hayo, alafu kuna Spencer mchezaji mpya zaidi, ina strengthen aje squad ya mwaka huu? Asante sana kwa swali hilo. Ukiangalia mtu kama Chacha, hii ni mara yake ya tatu na ya mwisho, kwa sababu alijiunga na kikosi akiwa katika miaka ya 18, ndiye alikuwa anaanza miaka ya 18. Naona hapa ni wale wachezaji ambao wako katika miaka 20 na chini ya miaka 20. Kwa hivyo unaona hiyo uzoefu wake utatusaidia sana katika kama kikosi cha ufundi, kwa sababu amezoea kucheza katika Bathurst, amekuwa kwa ile kikundi ambalo ilishinda miaka 2021 ile. Unaongea tu Kiswahili, unaongea tu Kizungu. Okay, 2021. Yeah, I was part of the squad, so imetusaidia sana kwa sababu ana ile uzoefu. 2022 pale pia alikuwa katika kikosi, na unaona tulijikua kidogo. Ingawa mwenda pole ajikua, tulienda pole na tukajikua kidogo, tukamaliza watatu. Hii mwaka amekuwa kwa kikosi pia na tukamaliza nambari ya pili. So mtu kama Spencer pia ni mtu amekuja, analeta ile uzoefu wa kule aliko. Unajua amezaliwa Faransa kidogo, amecheza mchezo wake hapa Kenya kidogo, but akaenda kuifanya UK. So ukiangalia vizuri anatusaidia pale katika nafasi ya 10 na nafasi ya 12, ile tunaita fly position and also the center position. He is giving us that option, anatupea hiyo, tuna uchaguzi, anaweza cheza mahali popote. So kuna wale wageni ambao wanaingia na kuna wale ambao wana uzoefu. Naamini kwamba hii itatusaidia sana katika kikosi cha ufundi. Yeah. Kwa shaka boss, round hii tuzungumze kuhusu Bathurst under 20. Mlienda mpaka final mkapiga Namibia ambao waliwapiga round 1 kwenye final, alafu Zimbabwe wakawatoa. Mmelearn nini kutokana na hiyo yenye mtake kwenye the upcoming under 20 games? Asante sana kwenye swali hilo. Naamini kwamba kila kitu ni matayarisho. Kuna one wise man who said, given 3 hours to cut down a tree, he'll spend the first 2 hours to sharpen the tools, the last 1 hour to cut it down. Like ukipewa na masaa 3 kutayarisha inaitwaje, kukata miti yani, atachukua the first 2 just kusharpen panga yake na nini, then hiyo. So matayarisho ndio hatukuwa tumefanya vilivyo mwaka uliopita kwa sababu ya hapa kule. Bathurst pia tukajikua kidogo katika finali, na ukiangalia pia ni matayarisho tu, kwa sababu tulipoteza kwa Zimbabwe. Zimbabwe walikuwa wamejitayarisha kutoka mwaka uliopita Oktoba. Sisi tulianza yetu nyuma kidogo. Hapa tunaamini, tunashukuru serikali through the Ministry of Sports kwa sababu wametuweka kwenye camp. Hii ni wiki yetu ya pili sasa ndio tumeanza. Tunashukuru at least hapa unapata wachezaji Wametulia vizuri pale, wanafanya mambo yao mazuri hapa. Kuna kiwanja mzuri hapa, kuna swimming pool ambao watakuwa natoka waende after hii. Chakula pia ni vizuri na pia pahali pa malazi pia ni mazuri. Hiyo ni kitu ambayo tulikuwa tunako. Gym pia iko mzuri sana pale. I know tunaenda the competition that we're going to have is not just like Bathes. Mchezo ambao tunaenda kucheza sio Bathes tu, ni international standard, manake sio ile tu ya Kiafrika, ni dunia mzima. Kwa sababu tuko na Samoa pale, tuko na Spain pale, Hong Kong hapo tuko nao. Alafu kule kwingine unaona kuna Zimbabwe, kuna USA, unaona kuna Scotland ambao wamekuwa wakicheza ile. So itakuwa ngumu, itakuwa rahisi. Banajua vijana, napenda psyche yao vile wako nayo sahi, na tunafanya kile ambacho tunaweza fanya ku make sure kwamba tunamaliza kusharpen hizo tools zetu. Ikifika Saturday tutasema ndio tumeosha mkono vijana, and then sasa mrepresent 50 million plus of the Kenyans. Of course boss, umekuwa kwenye squad sana, Hassan, kwenye naitwa Black Band, umekuwa kwenye Black Band. Boss, unaweza pona kwamba tumetoka kwenye series kidogo Sevens internationally. How does it affect the boys? Unaona kama kidogo wana tunacheza lakini bana imetu affect. Ime affect kama watu wa rugby ma boys? Asante sana kwenye swali hilo. Ni kweli hata wewe naona uko kwenye jezi ya Kenya Rugby. Najua kila mtu imemwaffect, na naamini kwamba hakuna mwenye anaenda kwa mchezo ile kupigwa tu. So as a country kuna zile mambo maybe hatukufanya vizuri, kama ni mambo ni preparation, kama ni mambo na ile exit strategy ya players. So for our players they are also affected, definitely imewa affect kidogo, but naona kwamba wanaichukulia positively kwa sababu wanasema ni yao sasa ndio watakuwa na maliza Bathes, wamalize hii World Under 20 Trophy, waweze sasa kujizatiti wafike kwenye kile kiwango cha juu kuchezea wale ambao wako kwenye the senior team now, the Shujaa. Hawa sasa ndio wako nayo matumaini ya kuileta pale. Ukiangalia Simbas pia, the first time to qualify for World Cup ni hii group ndio itakuwa pale juu. Tumejaribu tunatoka wa pili. Mwaka 2015 tulijaribu kidogo tukashindwa na Zimbabwe the last when we just needed a point. Mwaka uliopita kule Ufaransa tulienda pia tukashindwa finali na Namibia. So kuna matumaini mengi sana hapa. Hatutaki kuangalia, we don't want to be past possessed, we just want to be forward focused. Kwa hivyo najaribu kumaanisha sitaki tulie kwamba tumetoka kwenye series, but sahii najua kwamba the boys are doing what they can, na pia federation ile Kenya Rugby Union, from the head, yule president wetu anaitwa Sasha Mutai, pamoja na bodi yake mzima wamekaa chini, wamepanga mipango, na tunajua kwamba tunataka kufika pale kwenye main series mapema ilivyo. Na pia tunajua kwamba the Lionesses pia wao wako katika hiyo njia ya kukua. Bila shaka watafuzu kombe la dunia mbele yenu. Wanaweza, na sitasikia vibaya kwamba Lionesses wamequalify kwa sababu sisi sote tuko hapa kwa sababu ya Kenya. Yeah, so kama ni watoto wataqualify wa kwanza, viwe vilivyo, kama ni wasichana watakuwa hivyo, itakuwa vizuri pia. Because hapa sasa ni long term for the Simbas, tunaangalia the next 4 years, the next 8 years. We must have a long term plan. Na ukiangalia wasichana wamejizatiti, wako katika nambari ya 22 kwenye dunia, nambari ya pili katika Afrika mzima, which is the best ever. Ndio the best. So nasema kuna matumaini, mipango na njia zipo tayari, na tunaomba kwamba, tunatumai kwamba Mungu akiwa upande wetu na sisi tutatimiza na tutaweza kukua. Asante sana. Naam, ndivyo ilivyo. Unasikia amezungumza zaidi kuhusu kwamba kuna matumaini bana kwenye squad. Kwa hakika hapa kuna talanta chipuka kama ninavyoona wanapiga mazoezi yao, kina Chacha, akina Spencer ambao ni vijana chipukizi zaidi na mashinani. Kwa kwamba Kenya kwenye kundi moja dhidi ya Samoa, yuko kwenye Hong Kong, China na vile vile Uhispania. Tunazidi kumetameta ndani ya raga kushika mambo ya fresh. Cha muhimu tuvae jezi tarehe 15 hadi tarehe 30 shabiki katika uwanja wa Nyayo kwenye mitanange, kwenye mikwaruzo, kwenye mipigo ya kombe la Under 20 World Cup. Koko studio, mimi nikikuacha tuna picha za moja kwa moja vijana tu wakitrain bana. Kutoka kwangu jina langu ni Robert Chacha RC, kwako ambaye kwenye show kali kabisa ya metameta, tuzidi kumetameta. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Robert Chacha kana Njaria na Gĩthweri, asante sana Chacha. Kũu mwena wa Kasarani titanyayo ũrĩa ngũkoretwo ndakwĩra hau gabere, akĩrĩ na kana hihi akĩrĩ na team arĩa makĩrĩ thĩ wa mĩaka 20, na ũguo wake kana ũcio wagĩkorwo akĩaria nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo kanyabara team ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Curtis Olago, na nĩ agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ meharĩria mao. Ririkana ngarangano ici cia mũbira wa gonya wa arĩa marĩ thĩ mĩaka kana hihi wa arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 itanyĩtwo gũkorwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium, na ta ũrĩa ngĩkorirwo ngĩgĩkwĩra, angĩkorwo we shabiki mũno mũno watika hihi wa gĩbindi kĩa meta kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira wa gonya, ũrĩa ũrogĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyayo National Stadium, tũkorwo tũgĩcambĩkĩra team ya Kenya, team ya bũrũri wa Kenya makĩgĩtwo mwena team ya Hong Kong kũu nĩ mwena wa Japan, na hihi ningĩ nĩ magĩkoretwo makĩigwo na team ya Samoa na team ya team hihi atĩ ya bũrũri wa Spain, team ya bũrũri wa nĩ magĩkoretwo makĩhotana ngarangano ĩyo cigana ũna iria nene cia kĩndũ gwĩtwo World Rugby Sevens. Ũririkane team ya Shujaa kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twagĩkorirwo tũkĩrutwo tũtigagĩkorwo tũgĩthaka kana hihi nginya rĩrĩa tũgagĩkorwo kana hihi nginya rĩrĩa tũgagĩkorwo tũgĩtĩkĩrio gũcokereria ngarangano icio cia World Rugby. Ũguo o kwa ihinda rĩrĩ itanya ritũ tu kana hihi mwĩhoko witũ nĩ team kana hihi nĩ team ĩno ya arĩa makĩrĩ thĩ wa mĩaka 20, na tũgagĩthiĩ na mbere kũhoera team ĩno na tũthiĩ na mbere kũmacambĩkĩra ũkĩyumĩria mũno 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 na njĩra nene kũrĩa mwena wa Nyayo National Stadium. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ o ta ũrĩa gũgĩkoretwo ndagĩkwĩra, ngĩrĩ na mũgeni gũkũ mwena wa studio, atĩ mũgeni wana muona gũkũ kwa Mũthingi TV. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ niĩ ndĩragĩtereba, nĩatũhũrire mũno team ya Manchester United hĩndĩ Liverpool tukĩhũrwo 7, no tondũ ndiahotire gwĩtetera gũkũ, ihinda rĩrĩ reke njuge niĩ ndĩkuo na twaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, na mwena wakwa nĩ wa Boy kĩa mũthĩ kiuma kĩrĩ hihi team ya kĩndũ gĩgwĩtwo Murang'a Seal na team ya Shabana, na kwa ihinda rĩrĩ team ya Shabana nĩ magĩtongoretie, ũguo nĩ kuga team ya Murang'a Seal marabatara makĩria ma mbaũ 3 angĩkorwo nĩ magĩkorwo nĩ magũkorwo makĩhotana ngarano cia kana hihi gĩkombe kĩa National Super League. Na rĩu itagũte marĩgu, ngorwo ngĩkuonia hihi tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Kamau. Eni. Ũhoro? Mwega biũ. Nĩyo ndiĩ ndĩrakũgeithia nĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wagĩkorirwo ũkĩhũra tondũ ndarĩ mũciĩ. Do you know I was na gĩthũngũ maugaga I was a nĩ rained lion, I was a rained lion, ndingĩahotire kwaria atĩ rĩu handũ ingĩakũhũrĩire no thimũ-inĩ, no rĩu kwa ihinda rĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ũmũthĩ ũmenye no njuge camera cut. Yes, ambe ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ ndakũna ngeithi cia mwanya mũno, marĩ makĩnjĩtaga The Boy Kamau wa Chege. Atĩrĩrĩ Kamau, nĩkĩ gĩatũma mũhũre ũguo? Atĩrĩrĩ, Nĩkĩ? Kinyĩtwo Pretenders. Title pretenders na title No rĩu rĩ, pace ũguo setters. gwagĩthire rĩ, tũgĩkĩona andũ marĩ tũ pretenders tondũ gũkĩhũrwo mbaũ 7, 1, 2, 3. Ai. Ithuĩ Kĩarĩ nĩtũteithagia gĩconoko. Ithuĩ nĩtwendaga gũteithia andũ arĩa kwanja hihi marĩkĩtwo Europe, like we help them. Rĩu Like Champions League, imagine ũgĩthaka Thursday, mũthaka Thursday, mũthaka Thursday Oh. kamũthakaga rĩ. Guy, we can't relate, by the way. Ithuĩ rĩ, ithuĩ tũthakaga season ĩno ĩngĩ rĩ, tũrĩthakaga mũthenya ũmwe ta mũgithi Juma. Yeah. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũrike kũrĩa kĩrĩa mwena wa Nyayo, ndĩrona teng'etie mũno. Na ti kũrĩa mwena wa Nyayo nĩtũragĩkorwo tũgĩcaria team ĩrĩa ĩgakorwo ĩnyitĩrĩra kũrĩa mwena wa Budapest. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon nĩ aragĩkorirwo akĩhĩtũka mũthenya wa ira. Ningĩ nĩ aragĩkorirwo agĩtugwo nĩ kĩrĩa kĩa SJAT. Hihi nyambe ndore mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon e mũndũ kĩũmbe itanoka ũhoro wĩgiĩ Budapest. Hihi nĩ ũgwĩciria nĩ ihinda rĩa Faith Kipyegon gũkorwo akĩonia Akenya kĩrĩa angĩka? Ngwĩciria o rita rĩngĩ Faith Kipyegon nĩ agakorwo akĩonia Akenya ũrĩa angĩka, nĩ amu twakĩonire hĩndĩ ya mahenya ma Diamond League Akĩanjĩrĩria na mahenya ma mita 1500 na agĩkorwo akĩ break world record ĩrĩa yagĩikarĩte hau kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na thutha wa gũkorwo akĩ break record ĩyo, agĩkorwo akĩanĩrĩra akiuga atĩ nĩ egũthamĩra nginya mahenya-inĩ ma mita 5000. Na andũ aingĩ nĩ magĩkorirwo makĩaria makiuga atĩ ndũngĩhota gũ transit kuma mita 1500 nginya mita 5000 gwa kahinda ka wiki ĩmwe na ũkorwo ũkĩ expect gwĩka maumĩrĩra mega. No Faith nĩ aprovire andũ wrong, nĩ amu thutha wa gũkorwo agĩ transit gwa kahinda ka wiki ĩmwe na agĩkorwo akĩrika kĩharo-inĩ agĩka meharĩrĩria mega, tũkĩona ningĩ nĩ akorirwo akĩmakia thĩ ng'ima, agĩkorwo akĩ break world record ĩngĩ. Na thaa ici tũkiuge gũtirĩ gwakĩoneka mũndũ ũngĩ ũkĩbreakĩte world record igĩrĩ gwa kahinda ka wiki ĩmwe. Koguo tũkiuge na mahenya ma Budapest, Faith nĩ agakorwo akĩonia Akenya na hamwe na thĩ ng'ima ye nĩ njorua mahenya-inĩ maya, tondũ thaa ici twĩcia rĩu egũkĩgeria gũkĩ break world record ĩyo yake. Na rĩu rĩ, kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndirakana hihi ngĩrora ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ici kana mahenya maya, athaki mũno mũno kana hihi ateng'eri nĩ marageria, tũmĩtaga na gĩthũngũ to take the challenge. Ũngĩrora mũndũ ta Helen Obiri, amenyete gũteng'era ihenya rĩa mita 5000 na ihenya rĩa mita 10,000. Agĩcoka athiĩ, aracoka arathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ marathon. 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 Mũndũ ũgwĩtwo Sifan Hassan, mũirĩtu ũcio, mita kana hihi kilomita-inĩ, kilomita ta 10 ũguo no nĩ tũtagĩkorwo akiuma no agĩkorwo akĩhotana. Hihi ahinyũki nĩ mokĩte kuo gũ take the challenge, kana hihi nĩkĩ gĩathiĩte na mbere kuona atĩ nĩ mara take challenge ĩno ya gũkorwo nĩ marenda kuonania nĩ no mateng'ere ihenya rĩnene nene? Ngwĩciria bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ tũĩkaine mũno nĩ tũrĩ ngumo ya mahenya. Na nĩ twakĩonia nginya mũndũ akina Kemboi nĩ magĩikaria magĩ transit. Kipchoge ona akĩanjĩtie na track kũrĩa kĩharo-inĩ thĩiniĩ. Thutha wake gũkorwo akĩhotana maita maigana ũna rĩ, akiuga nĩ wega ona niĩ ngorwo ngĩoya challenge ĩngĩ, na akĩingĩra mwena wa marathon. Na nĩ tũkĩonete gũtikĩrĩ mũhanyũki ũngĩ ũgĩkoretwo akĩandĩkithia maumĩrĩra ta make. Faith Kipyegon nake nĩ twakĩonia nake agĩkorwo agĩthamĩra na akĩ break world record. Helen Obiri nake nĩ tũrakĩona thutha wake gũkorwo akĩehera mita 10,000, akĩingĩra tukĩonete mwaka ũyũ marathon igĩrĩ nĩ akoretwo ahotanĩte. Koguo no tuge na mũno Akenya nĩ tũrakena mũno rĩrĩa tũrakĩona ahanyũki aitũ magĩkorwo makĩoya challenge ĩngĩ, tondũ ndũngĩgĩtũra handũ hamwe. Nĩ endaga gũkorwo akĩoya step ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona atĩ hihi thutha wa gũkorwo ũgĩteng'era kĩharo-inĩ rĩ, na ĩ kũrĩa nja rĩngĩ gũteng'era barabara-inĩ ũguo nĩkĩo ũngĩkorwo ũkĩonania. No ta ũrĩa nginya mwena wa mũbira ũkĩonaga mũthaki rĩngĩ nĩ akiuma kĩrabu kĩrakĩrĩ thĩ aragĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ kĩ igũrũ na kĩ ngumo mũno, nĩgetha akorwo akĩonania atĩrĩrĩ, to gũthaka harĩa athakaga thĩ, ona gũkũ igĩrĩ, ona gũkũ igũrũ rĩ, ndĩkĩrĩ o champion. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nyambe nengere mwerekeri wakwa akorwo agĩthondekera thauti ya mũgeni wakwa, hihi akorwo akĩndora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũgeni wakwa agĩkorwo agĩka. Na rĩu tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ mahenya ma kana hihi tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ mahenya na hihi andũ magwĩtwo ateng'eri gũkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩka wega kũrĩa iharo-inĩ. Na ngũririkanie o rĩngĩ atĩ kana hihi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩkuo tũragĩkorwo tũgĩcagũra team itũ. Ũguo na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona ihenya-inĩ rĩa ngiri kana hihi ihenya-inĩ rĩa mita 5000, mũndũ gwĩtwo Jacob Kiprop na mũndũ gwĩtwo Daniel Simiyu, Cornelius Kemboi. Ũngĩrora hihi marĩtwa maya, nĩ marĩtwa kana hihi nĩ marĩtwa merũ, ti marĩtwa maikarĩte. Ningĩ ũngĩrora mita-inĩ 400, mũndũ gwĩtwo Boniface Ontuga na mũndũ gwĩtwo Kennedy Kimeu na Zablon Ekal, ona kwa ihinda rĩrĩ nĩo magĩkorwo makĩgwatĩra tigiti ũcio. Harĩ mita 10,000, Irene Kimais, Agnes Jebet na Relin Amangole nĩo magĩkorwo makĩrirũkia hihi kĩndũ gĩgwĩtwo tigiti ũyũ wa gũthiĩ kũrĩa Budapest. Na ririkane nĩ ngarangano cia thĩ yothe. Angĩcokereria harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau, hihi timu ĩno kana aya magĩkorwo makĩhotana mwena wa Nyayo, wametosha mboga nĩguo njigua gũkĩũria? No tuge atĩ angĩkorwo nĩ mahota gũkorwo makĩrika iharo-inĩ, na nĩ tũrakĩona kũrakĩrĩ na ateng'eri aingĩ nginya amwe arĩa makĩũĩkaine Arĩa manahotana ngũga mahenya-inĩ ma gĩbũrũri, na angĩkorwo nginya tondũ rita rĩrĩ tũrakĩona kwĩna marĩtwa maingĩ merũ, no okorwo he ũndũ ũmwe ngoragwo njĩtĩkĩtie hakinya nĩ mwena wa mahenya, ngoragwo ndĩ 100% sure bũrũri wa Kenya no nginya tũrĩrirũkia bendera itũ. Koguo twathiĩ kũrĩa mwena wa Budapest, tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ aya timu ĩno yakorwo ĩgĩcagũrwo, na nginya ndakĩmenya mũndũ wĩtwo Faith Kipyegon arĩ o hau, nĩ megũkorwo magĩthiĩ gũtũrehera ngoga nyingĩ. Tukĩrĩra icio ciĩgiĩ mahenya, tũgathiĩ na mbere kwendithĩria bũrũri wa Kenya ũhotani kũrĩa mwena wa Budapest. Thikũ ici nĩ tũcokete kũ flop mũno mahenya-inĩ, no tũrahope Budapest nĩ tũgũkorwo tũgĩka wega. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa kana hihi mwena wa rugby under 20, magagĩkorwo magĩthakĩra Nyayo. Wa timu ya bũrũri wa Kenya tũigĩtwo na Spain, Samoa na Hong Kong. Ngĩthimania na team kana hihi ya Shujaa kana team ya bũrũri wa ĩrĩa ĩthakagĩra nene kana hihi team ya arũme ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ nyonete atĩ nĩ tũrarutirwo na warora timu ya Samoa ti rĩmwe kana merĩ mahotanĩte ngoga ici ciũke kana hihi mbĩtĩka ici cia oro rĩu timu ya Samoa. Hong Kong ũmenye nĩ mahotete timu ĩrĩa ĩterĩga kũhota kana hihi timu ĩrĩa tũngĩkiuga wanyonge nĩ timu ya Spain. Hihi ngurubu ĩno ũramĩona atĩa? Ngurubu ĩyo niĩ ndĩna ũma bũrũri wa Kenya twakuoya namba 1 tũgoka namba 2, nĩ amu ona angĩkorwo timu ya Shujaa nĩ yakorirwo ĩgĩtwarwo relegation, no gĩtiribũ kĩu yatwarirwo relegation, nĩ tuonire hambatano-inĩ cia Bats Cup, timu itũ ya ya mũthako wa ngonya ya under 20s nĩ makorirwo magĩkinya nginya finals, kũrĩa makorirwo makĩrutwo nĩ bũrũri wa Zimbabwe. No koguo hau ũgakĩona atĩ ona angĩkorwo arĩa nene nĩ makorirwo makĩeherio rĩ, nĩ kũronekana aya ni kana mbeũ ĩno njĩthĩ arĩa makĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 gũcoka na thĩ rĩ, nĩ merutĩire na makauga angĩkorwo Shujaa rita rĩrĩ matineka wega rĩ, ithuĩ twĩho nĩgetha tũkorwo tũkĩmahumbĩra thoni. Koguo hau timu ĩrĩa ĩngĩkorwo rĩngĩ ĩgĩtũmakia mũno nĩ timu ya Hong Kong. No ndĩna ma timu itũ ya bũrũri nĩ magakorwo magĩka wega, nĩ amu ona angĩkorwo arĩa nene nĩ marakorwo rita rĩrĩ matirakoretwo magĩka wega kũringana na ũrĩa anake aya a Chipu makorirwo magĩthaka hambatano-inĩ cia Bats Cup mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria na hau, ndĩna ũma nĩ megũkorwo magĩka wega ona rita rĩrĩ. Kana hihi kana rĩrĩa ndagĩkorirwo ngĩthikĩrĩria team captain twarĩ nake kũrĩa akinyikĩrwo rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi National Park, nĩ agĩkorirwo agĩtwĩra we nĩ agũkorwo hihi akĩgeria gũkorwo akĩmotivate imwana icio gũkorwo magĩthaka wega, na ningĩ agĩkorwo akiuga atĩ no mahote gwĩka wega makĩria mũciĩ. Hihi ũgũbinga timu ya Kenya atue kana hihi tũgĩtwo home home advantage thutha ũyũ home advantage ume wa kwanyu mũciĩ, of course nĩ ũkoragwo twĩrĩgĩrĩire mashabiki na fan base ya bũrũri wanyu nĩ magakorwo makĩyumĩria kwa wĩingĩ, na hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega rĩrĩa ũrathaka harĩa kĩharo-inĩ andũ a kwanyu makĩmugĩrĩria, ona rĩngĩ mũngĩkorwo mũhotetwo, no angĩkorwo ũrĩa mwarwa mashabiki ma bũrũri wanyu na mbere na kũmũhe hinya, ũguo no nĩ mũthiaga na mbere mũkĩrĩte. Na home advantage nĩ ĩkoragwo nĩ ĩplayaga part nene mũno ya gũkorwo ĩgĩteithia timu gũkorwo ĩkĩhotana. Koguo tondũ hambatano ici cigũkorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩhete timu ya Chipu one step ahead of the others. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ a timu ya Chipu rĩ, nĩ maragĩkorwo kana hihi mauma kũrĩa mwena wa Kasarani, toguo gũgĩkorwo ũkĩigua na mwandĩki witũ wa Look Up TV mũndũ gwĩtwo Robert Chacha makiuga meharĩrĩria mao nĩ mega. Hihi wĩna wĩtĩkio na hihi ũrĩa ũkoretwo tondũ ũkoretwo, nĩ ũrabita magĩkorwo magĩkinyanĩria kĩu? Tondũ nĩ ngoretwo ngĩbuata timu ĩno ya Chipu kuma ũrĩa magĩthakaga hambatano cia Bats Cup, ona rĩrĩa nginya macokire meharĩria-inĩ, na nĩ ngoretwo maigana ũna rĩrĩa makĩrĩ meharĩria-inĩ, na ndĩna ũma nĩ mekĩte meharĩria ma kũigana. Koguo no kũgeterera tũgĩetereire rĩrĩa mathako maya gũkorwo makĩanjia, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhiũkia ũhotani. Tukĩhera icio ciĩgiĩ Chipu na tũkamendithĩria ũhotani mũthĩ, ndĩrenda tũhutie maũndũ maingĩ. Ndĩrona ithaa rĩrĩ tũtwarĩte ihenya, rĩngĩ ndĩrenda tũhutie maũndũ maingĩ kuona atĩ twĩna maũndũ maingĩ gĩkĩrĩa-inĩ gitũ, gĩkabũ-inĩ gitũ, na ndĩrenda tũhutie mothe. Gĩkombe kĩa Mozzart Bet. Walevi Tusker magĩgĩkwo atĩ Kiriwaramba. Makĩamba makĩeherio KPL, makĩeherio Mozzart Bet. Nĩkĩ kĩa Tusker? No kuga nĩ Ndigũkiuga nĩ njohi rĩ, no ũngĩkorana na rĩtwa rĩ, no ũkiuge rĩtwa nĩ rĩakĩmarĩire handũ. Nĩ mũbinyo. Na nĩ wakĩmenya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no agĩthiĩ na mbere na kũhũrana nayo. No tũkiuge ahũragia atĩrĩ, timu. Ngwĩciria nĩ matirwo hau kĩciria, no rĩu tũkĩrora rĩ, Tusker ngwĩciria nĩ marĩ overconfident mũno, Mũno. Tondũ thutha wa rĩrĩa makorirwo makĩoya ũtongoria wa rigi, Gor Mahia ĩgĩũka na namba 2, ngwĩciria nĩ ta monire kaĩ already moete gĩkombe gĩkĩ, na macoka marora mwena ũyũ ũngĩ nĩ makinyĩte finals ya gĩkombe kĩa Mozzart Mozzart, Bet. Ngwĩciria nĩ gĩire na that pride, makauga angĩkorwo nĩ tũkinyĩte finals ya gĩkombe kĩa Mozzart Bet, na no akĩmenya mbĩtĩka icio itiarĩ hũthũ, magacoka makarora mwena ũyũ ũngĩ makona ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie. Cia nĩ makorirwo makĩhũthĩrĩria mũno, na rĩu makĩona ka already mahotete. No ngwĩciria mathĩna ma Tusker manjĩrĩirie o rĩrĩa makorirwo makĩhũrwo na nĩ timu ya Wazito, na hĩndĩ ĩyo Wazito already nĩ mathiĩte relegation. Rĩrĩa mahũrirwo nĩ timu ya Wazito, Gor Mahia nao magĩkorwo makĩhotana hambatano yao na makĩoya ikinya rĩa mbere. Hau noho Tusker mao mathũkĩire. Wacoka warora mwena ũyũ na Kakamega Home, nĩ tũrakĩmenya sponsors, official sponsors a Kakamega Homeboys nĩ Mozzart Bet. Koguo Tusker nĩ magire gũkorwo magĩconsider, makĩrora atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kakamega Homeboys ma sponsor nĩ Mozzart Bet, koguo timu ya Kakamega Homeboys gũka hau meĩtĩkĩtie, na no nginya monanie angĩkorwo tũrarũĩrĩra gĩkombe kĩa Mozzart Bet Cup na sponsors aitũ nĩ Mozzart Bet, koguo no nginya twĩke juu chini tũtigakorwo tũgĩconorithia arĩa matũsponsĩte. Ngwĩciria hau nĩho Robert Matano atakorirwo akĩrora wega, na makĩrika gũkorwo makĩhũmithania na timu ya Kakamega Homeboys. Maũndũ magĩikara ũguo magĩikaria, no ngwĩciria timu ya Kakamega Homeboys no akĩmenya rigi nĩ makoretwo nĩ monete matirĩ na chance ya gũkorwo magĩkua rigi, koguo o focus yao yothe yarĩ gĩkombe-inĩ kĩa Mozzart Bet Cup. Na mwena ũngĩ Tusker makoragwo makĩrora nĩ tũrenda gũkua rigi na nĩ tũrenda gũkua gĩkombe gĩkĩ kĩa Mozzart Bet. Koguo ũngĩkorwo mũndũ ũmwe rĩ araimu ngũru ĩmwe, we rĩ ũrarora mĩena ĩrĩ, na nĩ gũtuĩkaga ona wa mũtĩrĩ ahũkire maita merĩ ageretie mĩcingo ĩrĩ. Koguo hata mahĩtanĩire na Kakamega Homeboys makĩamua megũ focus na gĩkombe kĩmwe, na hau nĩho magĩkorirwo magĩtuĩka ahotani a gĩkombe kĩu kĩa Mozzart Bet Cup. Tũgĩkana hihi tukĩrora ũhoro wĩgiĩ Tusker na Robert Matano na magĩthiĩ gũthaka gĩkombe gĩkĩ kĩa Mozzart Bet, makoretwo mahotwo Premier League. Na nĩ ndirikanaga ĩno press conference akiuga, akorirwo akiuga tumeshinda game ni game ni 90, but our main focus now is Mozzart Bet. Marieta Chelsea no sawa. Ariu Robert Matano nĩ apanikire, nĩ okire gũ panic ũhoro, na hihi nĩ apanikire ndagĩka iga mũico. Hihi nĩ ũgũfeel kana nĩyo yatũmire agĩkorwo akĩhũrwo mbĩtĩka ici cia Mozzart? Ngwĩciria ona kĩndũ kĩu nĩ gĩkorwo gĩkĩ affect nginya athaki ake, tondũ rĩrĩa ũkuona bara wanyu nĩ athiĩ press conference na waigua ũrĩa akona ona na guoya thĩinĩ wake, koguo ũmenye athaki onake nĩo marorete igũrũ Robert Matano. Rĩrĩa monire akorwo nyabara witũ nĩ araingĩria guoya rĩ, tondũ nĩ twagĩte gĩkombe gĩa Premier League rĩ, koguo ngwĩciria mbica ĩrĩa makorirwo makĩoya rĩ, makorirwo makĩona, "Hey, anga handũ haha ti hahũthũ." Nao mwena ũrĩa ũngĩ Kakamega Homeboys mehandĩte kinyi, makauga gĩkombe gĩkĩ no nginya tuoe. Koguo panic ĩyo na rĩngĩ nginya rĩngĩ nĩ magĩturĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩ gĩkombe gĩa Premier League. Ngwĩciria ĩyo nĩyo yarĩ factor ĩmwe ĩrĩa yatũmire timu ya Tusker makorwo makĩhotwo hambatũ icio cia Mozzart Bet Cup. Rĩu rĩ, atũkĩrĩre ciĩgiĩ Mozzart Bet na mũndũ ũgwĩtwo Matano. Matano nĩ angenagia mũno, nĩ mũndũ nyendete gũthikĩrĩria mũno, ona wĩ field nĩ wendete mũno kũmũigua. Na rĩmwe arakara akauga ndekwaria. Eh, ndiraria ngarangano cia NSL kũrĩa Murang'a, Shabana maroka maramatandĩka bao 2 njega. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ Shabana nĩ matongoretie, ũmenye kwa ihinda rĩrĩ game ĩrĩ kana game Magũkoragwo magĩthaka ũmũthĩ arĩo thangano ya mũico, nĩyo magĩtongoretie. Ũguo nĩ kuga atĩ timu ya Murang'a Seal no nginya mabunge na makĩria ma mbaũ 3 nĩgetha makorwo makĩhota kĩ timu ya Shabana. Twĩtĩkĩre nĩ macindĩtwo kana hihi mehe hopes? Tuge nginya harĩa hakinyĩte rĩ, gĩkombe already kĩ moko-inĩ ma Shabana FC, na nĩ ngũrorete tondũ gũkĩrĩ na andũ ndĩgĩtũmire mũno ũrĩa wa Ando Green Stadium, tondũ kũu nĩkuo Murang'a Seeds maragĩthaka na Gusii FC, na nĩ tũgũthondekete nginya ga podium karĩa gũkorwo tũgĩkĩoera Kuongerera gĩkombe. No na gũkinyĩria hau, rĩrĩa nguoya tũngĩrora maumĩrĩra game ya Shabana magĩthaka na Kisumu All Stars, Shabana matongoretie na mbaũ 2-0. Mwena wa timu kana game ya Seeds na Gusii FC nĩ yakorwo yanjia ndagĩka nini hĩtũku, nĩ amu nĩ gũkiuma na thĩna, nĩ amu gũtiuma na ambulance, na koguo andũ aingĩ nĩ megũkĩhoyaga ambulance ĩyo ndĩgagĩũke nĩgetha Murang'a Seeds makĩheo walkover, tondũ he hĩndĩ by half time ĩkinye timu ya Shabana na Kisumu mauma draw ya 0-0, no gĩcokeria makorwo mbaũ 2. Seeds nĩ marenda gũkorwo makĩhotana gĩkombe kĩu kĩa National Super League, no nginya makorwo makĩhũra timu ya Gusii FC na mbaũ 3 na makĩria. No angĩkorwo Murang'a Seeds nĩ ĩgũcinda na Shabana ĩcinde, ona Murang'a Seeds mangĩhotana na mbaũ 3 na Shabana mahotane na mbaũ 1, gĩkombe already nĩ gĩthiu. Koguo haha nĩ timu ya Kisumu All Stars makorwo magĩkombora mbaũ 2, game ĩyo yume draw ya mbaũ 2-2. Mwena ũrĩa ũngĩ, timu ya Murang'a Seeds makorwo makĩhotana makĩria ma mbaũ 3. Ũguo noguo timu ya Murang'a mangĩhota kũinũkia gĩkombe, no gwa kahinda gaka gĩkombe nĩ ta gĩthiĩte. Nĩ ũrageria kũmotamotera Murang'a Seal. Hihi ndĩkana nĩũĩ coach Nyabera anaruta wĩra na Shabana, ũguo hihi nĩũĩ tactics ciao ciothe? Nĩma. Nĩ ngwĩciria nĩyo yatũmire a Murang'a Seal mahote Shabana. Ĩyo nĩyo yatũmire mahote Shabana, tondũ ona Shabana, tondũ rĩ ndagĩthiĩte kwĩrorera game ĩyo rĩ, makĩingĩra Murang'a maingĩrĩte na inegene rĩũru mũno, na rĩrĩa magĩkinyire hau rĩ, magĩkora timu ya Murang'a Seeds me confidence, tondũ mathakagĩra kĩharo kĩa mũciĩ, na nĩ wakĩmenya bũrũri kana timu iria ciragĩthakĩra National Super League, ona nginya iria ciragĩthaka Premier League, gũtirĩ timu ĩna kĩharo kĩega ta timu ta kĩharo kĩa Murang'a Seeds Mũkageria kuga kĩa kũrĩa St Sebastian Park. Koguo nĩ meharĩrĩirie, na no akĩmenya nginya ngwĩciria gũkinyĩria hau game ĩyo ya Shabana na Murang'a Seeds nĩyo yakĩrĩ na eroreri arĩa aingĩ, na Murang'a Seeds magĩthakĩra tondũ Shaki nĩ maumĩrĩte kwa wĩingĩ mũno. Koguo nginya ĩyo home advantage nĩ yagĩkorirwo ĩgĩ play part ũhotani wa timu. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ aragĩtuĩkire patron. Hihi do you feel like aroire kĩrabu rĩrĩa kĩoi kĩnyitire ngumo, kana hihi rĩta kĩu kĩrĩa kĩu ũrakĩonire atĩa? Ũndũ wa mbere rĩ, Ndindi Nyoro gũtuĩka patron hena mawega na hena maũru, nĩ amu timu ya Shabana rĩrĩa yanjirie kuma 2016, hĩndĩ ĩyo Ndindi Nyoro akĩrĩ chairman wa CDF kũrĩa Aru, no ndio niĩ tondũ ndakĩmabuatĩte kahinda kau gothe, ndirĩ ndona mũtongoria ũmwe wĩrutĩire agaka gũbũrũri kĩrathĩnĩka na gũkũhe na timu ya Kĩrĩnyaga, Fortune Sacco. Fortune Sacco. Rĩrĩa Fortune Sacco gwatuĩkire nĩ mambĩrĩrio ngathĩ, atongoria nĩ meyumĩririe kũmĩ support, no rĩrĩa FKF macokire wabici makiuga nĩ mateanĩria kĩmera kĩu, timu ya Fortune Sacco nĩ macokire thĩ, na atongoria arĩa meyumĩrĩtie kũmĩ support ũguo nĩguo magirwo, na hau nĩho timu ya Fortune Sacco yaharaganĩire. Mwena kuma rĩrĩa nya tondũ last season Murang'a Seeds nĩ mahũrirwo playoffs cia kũingĩra Kenya Premier League, na ona hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wĩrire gũkorwo akĩmĩ support, no timu makorwo makĩũra timu ya guo makorirwo magĩtwo kũrĩanĩra ranji na MP wa kũrĩa Kiharũ Ndindi Nyoro, nĩ amu timu ĩyo Kiharũ, yes, so patron hena mawega, nĩ amu rĩngĩ tondũ nĩ wakĩmenya nĩ gũbataranagia transport, na rĩrĩa maragĩthiĩ gũthaka kũraihu nĩ marabatara nginya upkeep yao, na sponsors rĩngĩ no makinye handũ. No ikinye handũ ĩremererwo na mũtongoria na akĩrĩ na chance gũkorwo akĩona gũbund rĩ, hau nĩho na timu yetagwo Thika United. Atongoria nĩ maingĩrĩirie ũguo mbia iria ciarutagwo nĩ kĩama gĩa kũnyabara mũbira wa bũrũri FKF cia gũkorwo igĩteithia timu, ũgakora itiakinyagĩra timu, ciakorwo ikĩrĩo nĩ atongoria. Ndigũkĩenda gũkĩgweta marĩtwa, no nĩ tũkĩmoĩ. Na hau nĩho timu ya Thika United yathĩrĩire, na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ gwakorwo na timu ĩngĩ andũ a Mount Kenya tũngĩkiuga ĩno nĩ timu itũ, tiga timu ya Bidco, na nĩ tũkĩũĩ ĩgĩsponsĩtwo nĩ kambuni ya Bidco. Na haha Murang'a Seeds tũrehoya kĩndũ kĩmwe ndĩ tondũ harĩa rĩ nĩ mũtongoria, yes, na no mũteti. Koguo rĩrĩa harĩa thĩiniĩ ũteti koguo mũtongoria nĩ arenda gũ support akaruta ũrĩa mũrutwo kuo. Aya ũngĩ nake agoka akauga nĩ arenda gũ support, ũgakorwo handũ ha tũkorwo tũkĩnyi kana korwo tũkĩnyitĩrĩra taranda ya imwana ici irathaka mũbira, ũgakora rĩu ũteti nĩguo waingĩrio. Koguo angĩkorwo he andũ marathiĩ gũthaka rĩ, game ndĩngĩanjia ta ũrĩa na matakinyĩte. Ũgakora rĩu hau nĩ hekĩrwo ihĩngĩca atĩ mbia iria cia gũteithia iramba kũgera moko-inĩ marĩa kamũira ikinyĩrĩte timu. Na ũmenye rĩu athaki mangĩaga gũkorwo makĩamũkĩra allowances ciao wega, ũguo noguo nginya morale yao ĩthiaga yũrĩte. Koguo hau handĩndĩ Nyoro, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, tondũ thaa ici rĩu ĩyo nĩyo timu ĩrĩa ĩrakĩnyitwo mbaru gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na makĩria arĩa na mashabiki arĩa twendete mũbira mũno, yes, nĩ wega gũkorwo akĩnyitĩrĩra timu, no tũrahoya ihoya rĩmwe akorwo akĩhe ũteti timu-inĩ. Ĩ, nĩ mũteti na ũteti wake. Ũhoro wĩgiĩ a kũnyitĩrĩrwo rĩrĩa mweka wega, ndarikana timu ya Kakamega Homeboys rĩrĩa maekanire, hihi arĩa magĩkorirwo makĩhotana gĩkombe kĩa beta, maramũrirwo ta ũrĩa timu ya nĩ Algeria kana nĩ Morocco magĩkorirwo Algiers. Algeria magĩkorirwo makĩamũkĩrwo mũciĩ, ũngĩronire andũ magwĩtwo Fernandes maihũrĩte bara, na ũngĩraugire ũguo nĩguo timu cikoragwo ikinyitwo mbaru. Rĩ, angĩrora ũhoro wĩgiĩ timu ya Shabana na timu ya Murang'a Seal, kwa ihinda rĩrĩ othe erĩ makĩrĩ ngarangara-inĩ cia Kenya Premier League. Ĩno nĩ ĩronekana kana hihi timu ici igĩrĩ, ũririkane ta timu ta Wazito maingĩrire na mũrurumo ngarangara icio cia Kenya Premier League, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakĩona nĩ ta menja makĩrĩ nĩ nja matwarĩtwo relegation. Me relegation na rĩu magũcoka NSL. Hihi timu cia harĩa igũrũ nĩ gũkoma marakoma ĩ? Ũngĩririkana ta timu ya Wazito marĩ na funding njega mũno makĩingĩra ngarangara-inĩ cia Kenya Premier League, no kwa ihinda rĩrĩ anaoneka ta hihi ta funding yao kidogo ĩ thĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Murang'a Seal na Shabana, hihi nĩ twagĩrĩire kũmera mũrumo mambe mahorerie, kana hihi magĩrĩire kwambia atĩ kĩmera gĩa Kenya Premier League? Ndikuga mũrurumo makorwo makĩhoreria, no ngwĩciria mũno timu ya Shabana mena mũcamo wa Kenya Premier, amu mĩaka 17 years ago nĩguo mako makoretwo magĩthaka rigi-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩrĩa gĩatũmire ningĩ makorwo magĩthiĩ relegation no thĩna ũcio wa kwaga kĩgĩna gĩa gũ-support timu. No ĩndĩ the community, na nĩ ndĩragĩkenera mũno, nĩ marakorwo manyitĩrĩire timu ĩyo yao na njĩra nene. Na mwena ũrĩa ũngĩ, timu ya Murang'a Seeds ndĩgĩikarĩte bũrũri-inĩ gwa kahinda karaihu, nĩ amu makĩanjirie 2016, thaa ici makĩrĩ na kĩndũ mĩaka 7, na nĩ tũrakĩona makĩanjĩrĩirie harĩa thĩ, magoka mambatĩte, magathaka county level, magathiĩ regionals, magathiĩ division 2, makaingĩra division 1, magoka NSL, NSL magathaka season 2 na magakorwo makĩambatĩrio ngathĩ. Twĩna mwĩhoko mũnene na mũno na timu ya Shabana na timu ya Murang'a Seeds atĩ ona makorwo makĩingĩra harĩa Kenya Premier League nĩ magakorwo magĩka wega, ta nĩ amu ona ũngĩrora nginya hambatoni-inĩ cia Mostbet Cup, timu ici igĩrĩ bado no ciathakaga kuo, na timu ya Murang'a Seeds makinyire nginya quarter finals. Koguo makinyĩte nginya quarter finals, hau nĩ matũnganĩte nginya na timu iria cithakaga Kenya Premier League, na makorwo makĩhotana, na marutirwo quarter finals nĩ timu ya AFC Leopards na bao 1-0. Koguo warora ũkona timu ta ya AFC Leopards nĩ maikarĩte mũno rigi-inĩ gwa kahinda karaihu, na timu ya Murang'a Seeds nĩ hĩndĩ marokire na makahota gũthaka wega atĩ timu ya AFC maramabunga bao 1. Koguo hau nĩ kuonania timu ici igĩrĩ cina hinya na ũhoti wa gũkorwo magĩikara Premier League-inĩ. No angĩkorwo nĩ gũgagĩthiĩ ũndũ funding yao yanji gũcoka thĩ, hau noho mathĩna mao makanjĩrĩria. So nginya timu ya thaa ici nĩ magũmĩirwo na wa kũrĩha athaki, technical team yao ndĩrarĩhwo, na nĩ ũrakĩona maumĩrĩra ma AFC Leopards ndĩ hakinyĩte macambĩki athaki okorwo mũtirenda gũthaka inyuĩ herai, no matiũĩ athaki aya rĩ mathĩna marĩa maragerera. Mũndũ aingĩraga kĩharo agathiĩ gwĩka training, no ena nyũmba ararĩha, ena mũtumia na famĩlĩ yake, na nĩwe marorete igũrũ, na rĩrĩa waga kũmũrĩha rĩ, egũcaria ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Koguo ũgakorwo ũkiuga time ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka training yake aramĩtũmĩra mwena ũngĩ gũkorwo agĩcaria mbia. Koguo niĩ nguga angĩkorwo nĩ tũrakĩenda timu ici ikorwo igĩikara-inĩ, na thĩna ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire mũno mũbira wa Kenya nĩ kwaga gũ-support, na support mũno nĩ mwena wa mbia. Nĩ ũkĩgua timu rĩngĩ ta timu ya ti rita rĩmwe kana merĩ tuona mahothera mbia mathiĩte gũthaka makaga bia ya kũmacokia. Ũkona nĩ maingĩra Facebook, Twitter, makauga ithuĩ nĩ twaga bia, magathondeka paybill ĩrĩa megũtũmĩrwo mbia, na tũgakorwo tũkĩ-raise mbia cia gũkorwo tũkĩma rĩngĩ makona kĩndũ gĩa kũrĩa na bia ya kũcokia. Koguo timu ici na mũno timu ya Shabana na Murang'a na timu ya Shabana na community kĩrita ritũ gũkorwo magĩetha funding ya gũkorwo ĩkĩma sustain gũkorwo magĩthaka harĩa igũrũ, tondũ Murang'a Seeds mwena ũngĩ 80% nĩ privately owned. Koguo hau kĩgĩna no gĩkorwo gĩ sawa, no mwena wa Shabana mangĩkorwo makĩaga funding ĩyo njega na makĩria rĩngĩ he the community na kuma wabici ya FKF, morale ya athaki noguo ĩgacoka thĩ, na tũkorwo rĩngĩ no maikare season ĩmwe kana igĩrĩ, rĩngĩ wone nĩ macokio NSL. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ ndĩrona mathaa matũtwarĩte ihenya. Hihi gĩkĩ kĩngĩ gĩa 2023 2024 tũkorwo tũgĩtanya kĩ? Ha tũkorwo nĩ tũkorwo tũgĩtanya competition nĩ gũkorwo ĩ igũrũ mũno, nĩ amu timu ya Tusker tiga nĩ season ĩno mararuzire, ĩrĩa ĩngĩ yakorirwo ĩkĩeherio nĩyo magĩcindĩte, o nĩyo yarĩ hau thutha, nĩo makĩanĩrĩirwo ta ahotani. Na nĩ tũrakĩonire nginya timu ya Gor Mahia ningĩ nĩ marakĩoire gĩkombe kĩao kĩa 20. 20. Koguo hau tũgakorwo tũkĩ expect icio nĩ timu igĩrĩ igũkorwo ikĩhũranĩra mũno. Mwena ũngĩ timu ta ya Police nĩ ndĩrona signing nginya iria mareka nĩ andũ mehĩtĩte nĩ marenda gũcoka na mũrumo mũnene, na tũtingĩriganĩrwo nginya timu ici irakorirwo ikĩambatĩrio ngathĩ, nĩ amu timu iria ciambatĩrio ngathĩ kĩmera kĩa mbere nĩ mokaga na mũrumo mũnene mũno, nĩ mokaga gũthumbũra. Koguo haha tũkorwo tũkĩ expect nĩ gũgakorwo na competition nene mũno, na makĩria Gor Mahia, Tusker, Shabana, Murang'a Seeds. Rĩu rĩ, kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona mathaa nĩ matũtwarĩte ihenya mũno mũno mũno. Ndĩrenda twambe tũrũge gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya ihenya biũ. Tũrore ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ. Athaki aingĩ nĩ marathire Saudi Arabia. Nĩ mbia kana nĩ career tũrakũria? Hau ti gũkũria career. Hau rĩ, ũngĩkorwo he athaki aigana ũna marĩtie na makauga mbia iria ndĩraheo kũrĩa rĩ nĩ ta rĩu mũndũ ta Kalidou Koulibaly nĩ augire kũrĩa rĩ, yes, niĩ ndĩ mũithĩramu na koguo ngĩkuhĩrĩria Mecca rĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũciĩ. Ningĩ aragĩcoka akiuga atĩ ena project ya gwaka thibitarĩ kwao mũciĩ, na mbia iria araheo kũrĩa rĩ nĩ cimũiganĩte gũkorwo akĩrĩkia project ĩyo. Koguo aingĩ marathire kũu nĩ ũndũ wa mbia. Ũngĩoya mũndũ ta N'Golo Kante rĩ, thutha wa gũthiĩ kũu ona matianjĩtie gũthaka, no tondũ rĩu contract yake nĩ ĩranjirie rĩ, mũcara wa wiki ĩmwe nĩ ũraiganire akorwo akĩgũra timu. Koguo athaki aingĩ mwena wa Saudi Arabia rĩ, ndigwĩciria nĩ career mathiĩte gũkũria, tondũ ũkĩrora timu ya Saudi Pro League ona ĩkĩran kuothe rĩ, ndĩrĩ among the top 10 gwa kahinda gaka. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ career marakũria. Koguo harĩa kĩrĩa magĩrĩte nĩ mbia mũno. Mbia. Kĩrabu kĩanyu gĩa Chelsea nĩ mũrendirie athaki othe. He mbica ĩra trend mũno mwena wa social media. Athaki a first 11 mabangĩte raini. Na makabla arĩa rĩu arĩa mathiĩte makabla ko hagatigara Reece James, Ben Chilwell, Chilwell na na Thiago Silva. Thiago Silva. Hihi na mũrauga season nĩ ĩno mũngĩkageria kũnjerithia andũ aya, mũrona ta mũkuoya season cigana? Ngwĩciria itingĩthiĩ season nyingĩ. No Season ithano. ĩno yũkĩte nĩ njega, tondũ ũngĩrora season ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, Athaki acio aingĩ ao rĩ, marĩ tigo mũndũ ta Rudiger wakorirwo akĩendio na mũndũ ta Zuma rĩ, aya angĩ a Havertz, Mason Mount, othe marĩ mararĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ, no marakorirwo makĩrĩkia namba cigana? Marĩkirie namba 12. Koguo aingĩ ao nĩ ta makuĩte ngoro gũkorwo magĩthakĩra kĩrabu kĩu. Mauzo. Na tondũ rĩngĩ rĩ, angĩkorwo gũkũ gwĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, ndũngĩtwara ng'ombe rũĩ no mĩboci kũnyua maĩ. Rĩu ata andũ a Chelsea ng'ombe ũcio ti uge wakwa mwĩroreri, ingĩenda haro cia andũ a Chelsea, aiko he haro ndĩtigĩrĩte nĩ cia aya maratũpace, maratũceteire the pace, Arsenal na team ya Chelsea, he haro itendaga. Aca, ti kũmeta ng'ombe, no nĩ kũheana example, tondũ angĩkorwo mararĩ hau na mararemwo gũkorwo makĩ maintain top 4 rĩ, rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũrenda change, nĩ gũkoragwo gũkĩenda mũkorwo mũgĩka rotation na mũkorwo mũkĩeheria andũ amwe. Nginya ũngĩona timu ta ya Manchester United rĩ, yambindire athaki amwe makorwo makĩeherio nĩgetha timu ĩyo ĩkorwo ĩkĩga. Angĩkorwo nĩ wakĩona mũthaki hau rĩ, na nĩ wamwĩta ũkamwĩra, "Ndakũhe contract ĩno na ndĩkũrĩhaga mbia ici," no ye rĩ arauga, "Ĩhĩ, niĩ ndirenda gũthamĩra kĩrabu kĩngĩ." Koguo no wamũrĩtĩini harĩa rĩ, agĩthaka arĩthakaga tondũ yes, nĩ ndĩrarĩhwo na no nginya thake, no ndirathaka, ndirathakĩra kĩrabu gĩkĩ na wendi wakwa. Rĩ, kaba gũtigia athaki arĩa marenda gũthakĩra kĩrabu kĩu for better for worse, gũkĩra gũkorwo gũikara na mũndũ na ndarenda gũkorwo agĩikara hau. Rĩu rĩ, nĩ kũhinga atũrga na he comment ĩyo no nginya ingĩathoma, ĩyo no nginya ingĩathoma tondũ nĩ ĩrarehe violence. Nĩ V for violence na T for tough. Ah, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wandia Mwangi aragĩkorwo akĩra mũndũ ũgwĩtwo wa Timo jana ana glow ameoshwa kwa TV. Wandia Mwangi, ndĩrenda gũkũ address ndanahinga show, na ndĩrenda gũkũ address he haro itakũhota kũrũa ya andũ a Chelsea, ya family ĩyo na andũ a Arsenal, icio ndikũhota kũrũa. Anyway, Kamau, andenda ugire mwĩroreri ũhoro kuona atĩ mathaa maitũ nĩ marĩka, ona ndinamenya ũrĩa mathaa mathianga, no rĩu reke tugire mwĩroreri ũhoro. Wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno na nĩ gũkĩhe kamweke gaka ngorwo ngĩcoka haha, nĩamu mĩeri 8 mĩthiru ndagĩikarĩte hau ũkĩrĩ, no rita rĩrĩ ndagĩũka ndĩ mũgeni. Atarĩkĩ watugagĩra ũguo, rĩu nĩ ndĩ haha. Koguo ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na nginya arĩa makorwo magĩtwĩrorera nenda-inĩ, Facebook, YouTube, na arĩa othe makorwo magĩtũrũmĩrĩra, ngakĩmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Niĩ ndikĩũrĩte, no ndĩrakĩriũnga kũrĩa iharo-inĩ, na itanaumĩra nĩ ngwenda gũkĩgeithia my mom na my dad, Mr and Mrs Chege Brown, makĩrĩ mwena ũrĩa wa Keno Murang'a, na mafans akwa othe arĩa makĩrĩ mwena wa Rũngai nginya mwena ũrĩa wa kũrĩa Murang'a, na arĩa makĩnibuataga mwena wa Facebook nĩ Kamau wa Chege. Na kĩreke ngeithie kairĩtu keho, ndigũkĩaria mũno ĩ, no getagwo Shiko Alexis. We. Ndigũkĩenda kwaria mũno, no nĩ akĩamũkĩre ngeithi icio. Nasikia wi. Anyway, mwĩroreri wa Mũthingi TV, niĩ wakwa ngauga nĩ ngatho mũno mũno mũno, itanokia ngatho na itanauga kĩ, nĩ haro mũno itagũkorwo ndigũkorwo ngĩthoma comment cianyu, ona andũ magĩkorwo makĩgĩ. Anyway, ndikwaria mũno, nĩ meta meta ũmetamete na maica maku, waheo kanya kahũre venye unataka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Njage ũrauga wĩ tuned in, mũgũre wa Kariũki, nĩ ndĩragĩkorwo ngĩkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Erastus Mwene Lemuru geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo George Ngugi ũrauga, "Mimi hapa nambari 9 mgongoni." Hau nĩ ndĩracuku mũno, no nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Wandia Mwangi auga nĩ metameta kweri, na niĩ hakwa ngauga nĩ ngatho mũno mũno mũno. Nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa ciahandire wega thaa 8 nginya rĩu ciakĩrĩkia kwĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Anjuge Ngai wa muoyo akwende, akũige na akũrathime, na ta ũrĩa tũgĩkoragwo kana hihi itanarĩkia kũhinga metameta, anjokerie mwĩrekeri wakwa ngatho, mũndũ ũgwĩtwo Njeri kana mũndũ ũgwĩtwo Paris Njeri, na mũndũ wakwa wa graphics nĩ kairĩtu kau gagĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Alexis Shiko, na producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Wandia, na camera person wakwa mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi. Anjuge Ngai wa muoyo akwende, amwende, amũrathime na amũige. Niĩ nginyagia juma yũkĩte, metameta cia mathako, no wiki ĩrĩ tũrĩkoragwo tũgĩcemania, ngagĩkorwo ngĩkwĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka iharo-inĩ, na ta ũrĩa tũgĩkoragwo tũkĩhinga metameta, hatuongei na ma ex. Ciao.